Tairo. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Nyitanĩra na niĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Na niĩ Wangeci wa Kariũki o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Kameme TV. Jehova othe waku mũthamaki thikĩrĩria ngũinĩre Ngai wakwa wa mbara. Niĩ kanitha mũrathime nĩ mũrathime. Niĩ ona mũngĩrũrũngana mũrume. Ũka wĩgocithie baba, ũka wĩgocithie. Ibrahimu nĩguo gũciarwo kana Sara tuĩke. Matu-inĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu. Niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ. Gĩgĩũke mwendwa ĩ ũinyeiyo wona ta ngũkua. Twanyuire njohi tũkĩnyua tũkĩ Ndokaite thambĩta nĩ kũigua kĩnanda. Ndokaite thambĩta nĩ kũigua kĩnanda. Muomboko ũrĩ igũrũ. Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Mali imefika, zimenishika, zimenishika yo. Bossy, bossy, Godfather, man a OG. Uzushi mashemu fake nuksi kudadade. Digi digi madogodanya godigida digi digi madogodanya godigida digi. TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako Nĩkĩ? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kaga gũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Mũcene na korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa? Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya. Matũ makwa matũire makũiguĩte, no rĩu nĩngwĩyoneire na maitho. Ngai mwĩhoko wa arĩa thuthe, mwarahũri wa mĩtheko. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara. Narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe. Ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ. Mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Yarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ tũkarũrũngana boi-inĩ tũkarung'a cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ o ta thĩ na inya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ mothe, na ndĩrakwĩra happy new year. Nĩ twacokereria na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, maũndũ ona angĩkorwo nĩ maritũ kũrĩ ithuĩ, ona angĩkorwo nĩ maritũ kũrĩ rũrĩrĩ, mothe nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmarĩrĩria ihinda rĩa nditimũrano. Na tabarĩra ya mbere ya nditimũrano mwaka ũyũ ngwambĩrĩria na haha tũriganĩtie twĩna Mheshimiwa Ikonya, Anthony Ikonya, Kiambu Township MCA, karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa matukũ? Tikũru Njogu. Na wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Kameme ngatho na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo gũkorwo atĩ Ngai nĩ atũkinyanĩirie mwaka mwerũ twĩrĩgaine mwaka ũcio ũngĩ mũkũrũ wakĩrĩa thigũkũ ndũnagĩtwĩta tũtirakĩmenya kũrĩa warĩragĩra thigũkũ na tũgĩcokerie Ngai ngatho atĩ nĩ atũhe mwaka mwerũ tũke twarie maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri ũyũ na tũgĩtanyaga atĩ mwaka ũyũ nĩ kwagĩra gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũrahĩtũkire na tũkĩhoyaga Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ magacĩrĩte na tũkĩrĩkia mwaka ũyũ Akenya nĩ megũkorwo me handũ hegega gũkĩra harĩa marĩ. Rĩu nĩrĩo itanya rĩakwa. Karibu sana. Njĩkĩithia andũ othe a Kiambu. Ĩni. Dr. Stanley Karanja. Thank you mũno. Thank you kwĩ Ngai, Kameme TV na mwĩroreri wothe harĩa arĩ. Na happy new year. Ũyũ nĩ mwaka wa double double blessings. Tũtige kuga gĩbaũ gĩbaũ. Double double blessings. Na Ngai nĩ agũtũteithia na tũgũthiĩ gakinya kangĩ kega kana ikinya rĩngĩ rĩega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mawĩra-inĩ maitũ mothe marĩa tũgũkorwo tũgĩka. Na ona ũteti-inĩ witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩiguana tũhote kwarĩrĩria ũhoro wa njiaro citũ na ũtongoria witũ. Right. Tũgĩtigana ndamwĩtaga mheshimiwa kanini kega no rĩu nĩongereire ngerenwa ĩngĩ igũrũ CBS. Na tũtarĩrie kwanza ĩyo nĩ ndũ. Njogu nĩ wega na no ngwĩtarĩria na no ngĩende ngĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtwĩta na mũno mũno nditimũrano ya mwaka ya mbere mwaka ũyũ na nĩ mwaka wa bata mwaka wa 2020 na tũgĩcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩrerire kuona mwaka ũyũ Njogu na kũrĩ andũ aingĩ mũno tũrathiĩ mathiko mao koguo nĩ wega gwĩcokeria Ngai ngatho na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa Kameme gwĩtwĩta nditimũrano nĩgetha tũtiregaine na Ikonya na muonete oro kũrĩa rĩrĩa mararĩ assembly akĩrwo nĩ speaker order nĩ ndamũbuataga mũno Na ngĩingatwo. Ĩĩ na ngĩingatwo tondũ nĩ watuĩkire No maũndũ make nĩ marehire thĩna kuma bwana icio nĩ tũkwaria Nĩ thũ ciakwa cia kĩũteti. Ngakiuga na nĩ wauga wega atĩ nĩ ndĩraheirwo ngerenwa na nĩ ngerenwa ĩrĩa mũno wa mbere mũndũ atwaragwo mbere nĩ institution ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnyitĩrĩire bunge. Bunge nĩyo ĩroraga ĩkauga andũ arĩa mararuta hihi mekĩte maũndũ makũrĩkanĩte matũra-inĩ mao kana wĩra-inĩ ũrĩa marĩ ta rĩu ũcio ũkoragwo wa chairman kana itũra rĩakwa rĩa Kĩeni na ndĩragĩ proposal ngĩ proposal nĩ bunge kũrĩ president ngĩheo ngerenwa ya ĩtagwo CBS Chief of the Order of the Burning Spear. Ũngĩtaũra na Gĩkũyũ nĩ chifu na itimũ rĩrakana mwaki. Rĩrakana mwaki. Koguo bangĩthaka na niĩ haha rĩ. Itimũ wĩna rĩo. Ndona mwaki ũroka naguo. Na nĩ ngerenwa nĩ ngerenwa nene mũno tondũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya no nĩ ndĩraheirwo na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ to nĩ nyiki ndĩrakĩrutĩte wĩra no nĩ ndĩrakĩorotirwo rita rĩrĩ kũratuĩka atĩ ndama yakwa yakwa nĩyo ĩrarĩa mũthenya ũcio na ngagĩcokeria Ngai ngatho na ngakiuga atĩ rĩrĩa mũndũ aheo ngerenwa ĩyo nĩ gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ mũingĩ. Rĩu mũndũ arĩ kuma ngerenwa ĩyo Njogu rĩu mũndũ athiaga EGH. EGH nĩ Elder of Golden Heart na nĩ minister nĩ gĩtĩ kĩa minister ona ma ministers maingĩ marĩ CBS ĩrĩa ndĩ nayo no ma minister marĩa mekũranĩire wĩra-inĩ wao rĩ makaheo EGH. Kuma hau rĩ To CGH. Eh. CGH CGH ĩkoragwo ĩrĩ mũndũ nĩ ĩmwe Ĩĩ. thĩinĩ wa bũrũri Ĩĩ. and congratulations Ĩĩ, thank na niĩ nĩ nyambatĩte nĩ nyanjĩtie na HSC no ngũka CBS EGH then o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa No gĩturwa gitũ tũtirĩ tũrakĩrĩra. Rĩu nĩ gĩbatiĩ gũgĩcokerio. Ithuĩ tũrakĩrĩra. Ĩyo nĩ tũkũbanga. Tũkũbanga and congratulations. Thank you, thank you so much. Mwaka wa 2019 nĩ mwaka tũrarĩ na ũteti mũingĩ makĩria na tũreciragia tokorwo mwaka wa 2020 nĩ ũkũhorera no tũrona tarĩ guo ũgwakana makĩria na tondũ ona ũkĩambĩrĩria ũguo maũndũ nĩ makĩrĩrĩirie makĩria na kahinda-inĩ gaka especially gĩtarũ kĩa Mount Kenya mheshimiwa mũmbunge wa Kandara nĩwe Alice Wahome nĩ arĩ na ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ ta nĩ tũthikĩrĩrie tu gĩcunjĩ kĩa ndũmĩrĩri ĩyo. I also want to tell Kenyans that the biggest existential threat to Kenya's declining economy and democracy and freedom of speech, freedom of expression, freedom of political affiliation and growth is Uhuru Kenyatta, because he is on the driver's seat. And what he inherited from Kibaki was rich, a rich democracy. Raila Odinga is his new political machinery for hire. And the BBI itself, the BBI process, the BBI report as expected, the BBI is the special purpose vehicle, SPU, the special purpose vehicle heading to the route that has been suggested by Murathe, Atwori, and Beth Mugo. And I'm sure Kenyans must be thinking Murathe is dreaming. No, I don't think Murathe is dreaming. I don't think Atwori is speaking from nowhere. I don't think Beth Mugo, who is a close relative of Uhuru Kenyatta, is also speaking from nowhere. When we made our constitution and put provisions of a term limit, we did not think, say, we did not put the limit of age, because we expected that even at 70, if Kenyans want you to be their leader, then you'll be elected. But we did not also say that the qualification for you to stay is your age. And therefore, the suggestions that Uhuru Kenyatta, because he's young, is going nowhere, is actually an insult and an abuse to the intelligence of Kenyans. Even though the person saying may be expressing their opinions and views, I think His Excellency, who we respect a lot, Uhuru Muigai Kenyatta, should actually respond to some of those issues, because were they coming from just anywhere, then maybe Kenyans would not give them attention. But they are coming from persons who have closely been associated or associated with the head of state. And therefore, for me, it is a concern. Should we allow an executive who has served, a president who has served for 10 years, then be the maiden to actually change the constitution for... Nĩ mheshimiwa mũmbunge wa Kandara, mheshimiwa Alice Muthoni wa Home agĩtarĩria na nyambĩrĩrie na mheshimiwa Kanini Kega kĩhĩnga kĩnene kĩa ũthii wa na mbere wĩyathi wa andũ gũcemania na wĩyathi wa kwaria nĩ mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mercenary for hire ĩmwe jeshi arĩa marĩhagwo gũthiĩ kũruta wĩra wa gũtharĩkĩra kũrĩa kũngĩ nĩ mheshimiwa Raila Odinga. Na BBI nĩ special utility etwo atĩa? Vehicle ĩrĩa ya gũkorwo ĩgĩtwarana process ĩrĩa Murathe marĩtie atĩ Uhuru gũtirĩ kũndũ arathiĩ na Uhuru nĩ araregera gĩtĩ-inĩ. Maũndũ merĩ Njogu. Wa mbere Alice agĩthoma mheshimiwa Alice na nĩ mũrata wakwa na athurĩtwo rita rĩa kerĩ tondũ nĩonekire kũrĩ maũndũ mekĩkĩte kũrĩa gwake Kandara, either ma national government na make ma CDF nĩmo matũmire atuĩke nĩ agũcokio tondũ ti andũ aingĩ macokirio. No ũkĩmũrora agĩthoma ndũmĩrĩri ĩyo arathoma ndaramĩthoma ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ we. O ũguo aracoka kuga atĩ hihi Murathe makĩaria na acio angĩ makĩaria matiraria ndeto ciao, mararia ndeto cia mũndũ ũngĩ. Ngakira ngona Alice Mheshimiwa Alice na nĩ mũrata wakwa na tumĩte kũraihu mũno akĩaria ndeto ataramenya ũhoro wacio tondũ rĩrĩa wauga atĩ president mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona ndũramwĩta president ũramwĩta Uhuru wa Kenyatta ona ndũramuonia gĩtĩo ndagĩka ya mũico na harĩa mũico nĩ ũrauga atĩ atĩ president ũrĩa tũhete gĩtĩo na mĩario yaku kuma kĩambĩrĩria ndĩratwarana na ndeto ĩyo yaku kuga nĩ ũmũhete gĩtĩo ũkauga nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ wĩyathi witũ kana wao na akĩaria hau nĩ aramenya akwaria acoke ainũke na athiĩ na maũndũ make gũtarĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩmũria na nĩ wauga atĩ kwĩna ũgwati wa ũhoro waku kana ũgitĩri waku na nĩ ũramenya very clearly ona ndarĩ na mũthigari akũinũka o mũciĩ koguo nĩ ũrahenania wa kerĩ akaigĩrĩra president atĩ president harĩ maũndũ arenda gwĩthondekera tondũ president ndarũgamĩte ndarĩ arũgama na nĩ president nĩ arĩtie kĩng'ang'a-inĩ maũndũ marĩa mothe tũcemanĩtie twanakorwo na mĩcemanio kũndũ gwĩtagwo na nginya ikonya arĩ kuo ndeci akorwo nĩ aregire gũka kũndũ gwĩtagwo sagana kũu twakĩrĩ na nawe. nĩ good ĩ twarĩ ah, nĩkĩ ngũriganĩirwo president agĩtũhe itũmi iria ciatũmire tũgĩe na ndũgũ na eh, kana magĩe na ngeithi iria magĩire nacio na Raila Odinga na agĩtũ explain na mwega na nginya mũndũ wothe nginya ona akiuma kũu nĩ aumire aiganĩrĩte tũkona atĩrĩrĩ nĩ ũhinga mũnene mũno njogu ithuĩ andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ rĩmwe tũrerorera ona tũtuĩkĩte andũ a gũthekererwo baruhia nĩo maratũthekerera ũrĩa ũtarĩ wona njogu marauga atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna gĩtĩ gĩa president inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna indo ciothe haha na handũ ha gũkorwo mũkĩciria ũrĩa mũgũteithĩka na gĩtĩ kĩrĩa mwĩna kĩo rĩ you are busy kũhũra mũndũ ũrĩa mwanengerire gĩtĩ na ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ na njuge tũrĩ akristiano nĩ tũĩ atĩ mũtongoria hingo ciothe arehagwo gwitũ nĩ Ngai aitagĩrĩrio maguta nĩ Ngai na ithuĩ tũkamũ confirm through kura koguo rĩrĩa mheshimiwa Alice akwaria maũndũ macio mothe nĩ contradiction ya maũndũ marĩa mothe ithuĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie na nginya we mwenyewe ũngĩririkana nginya hingo ya gĩthurano gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo kanini ke gakoragwo na kabica kanini na kĩbica kĩrĩa kĩngĩ kĩnene gĩgakorwo kĩrĩ kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ twamenyaga twegiritania na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩa thĩinĩ tondũ wa the track record ngauga atĩrĩrĩ na ngĩrĩkia o mũndũ nĩ endaga kwĩheithia igweta ũngĩririkana mwaka ũkĩrũga in 2018 nĩ Moses Kuria mũrata wakwa nake wathire gatagatĩ thaa thita cia ũtukũ akĩrũgama akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩtwo gwake no wamũria gwaku kũndũ gwĩtwo Gatũndũ South rĩ kũhuana akauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thitima atĩ mũndũ ũtarĩ thitima no mũndũ ũrĩa ũtarenda gwĩkĩrĩrwo kĩ thitima twĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo ngauga atĩrĩrĩ in short nĩ andũ marenda kwĩyendera ngoga ciao no makageria gwetha ĩ harĩa makũ blame mũndũ athiĩ ũrio ciũria cia barabara cia gwake rĩ aremwo nĩ gũcokia rĩ akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo agĩcokia ciũria icio rĩ nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa gĩconoko nĩ ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ ũgĩkũyũ-inĩ ona rĩrĩa twanaũrĩrĩra wĩyathi gũkorwo atĩ ithuĩ handũ ha kũhe mũtongoria ũrĩa tũthurĩirwo gĩtĩo nĩ ithuĩ tũramũimĩra gĩtĩo ndagĩtarĩ we ndeto ĩno wamĩamũkĩra atĩa tondũ nĩ ndeto ĩkoretwo kĩng'ang'a-inĩ gwa kahinda kehoe Mũndũ e mũtongoria na e mũmbunge nĩ agĩrĩire gũthomaga chapter 6 ya leadership na integrity e mũtongoria na twacoka twarora constitution Kenya 2010 kĩndũ gĩa bata kĩrĩa kĩarehirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ devolution atĩ mathĩna marĩa matũire mekuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ othe kũroraga president nĩgetha andũ rĩu makarora devolved units na nĩ mũtugo mũkenya agĩrĩire gwĩcokera matikae kuga atĩ devolution ĩroragwo nĩ andũ aigana ũna nĩ ithuothe nginya atongoria ũrĩa mareciria na nĩ mareciria na mũgarũ na constitution na mũndũ e mũtongoria nĩ agĩrĩire kũ guard constitution ũndũ wa kerĩ koguo ũndũ wa mbere ndararirikana nĩ mũtongoria chapter 6 ndaramĩrũmĩrĩra nginya ona gũconorithia mũtongoria ũrĩa ũngĩ the spirit of the constitution yarĩ atĩ maũndũ mothe tũrĩtigaga kũroraga igũrũ tũcoke macinani nĩgetha kũu andũ othe manjĩrie kũruta wĩra tũkiuga threat threat ndĩngĩkorwo ĩ kwĩ his excellency mũndũ ũngĩkorwo nĩ threat tũkĩrũmĩrĩra katiba ĩno ya Kenya from the first at the beginning of the constitution nĩ the people of Kenya koguo thaa iria mũndũ aracoka kuga Nĩ mũndũ ũmwe rĩu nginya thikũ ici magavana nĩ mariganĩire, andũ othe matindaga makĩgamba gũkũ hũi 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 Uhuru. Nĩkĩo ũrakora thaa ici nginya gĩtĩ gĩa president nĩkĩo gĩtuĩkĩte nginya 2020 tangatanga kieleweke. Andũ nĩ matete kũmenya ona bata wa constitution harĩa yarĩ, tondũ constitution yarĩ ĩeherie mbara ĩno. Mũtongoria wa bũrũri akorwo nĩye the symbol of national unity na ndagĩrĩire kũrumwo. Rĩu andũ makinyĩte ciaca ciao makona tarĩ o mũndũ wothe, na no hihi no nĩ ũrĩa matamũkinyagĩra, rĩu makona no mathire ing'ang'a-inĩ manjĩrĩrie kwaria ũrĩa mararia, na nĩ ũru. Koguo mheshimiwa ena freedom of speech, no enayo nĩ agĩrĩire kũmenya ũhoro ũcio ũgũkinya kũ, nĩ agũthũkia andũ aingĩ ngoro, na ũrĩa e mũgathe e the symbol of national unity no atũme Kenya ye rĩu nĩye wĩna thĩna, ye nĩye ũngĩrehe ngahĩha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ wa kwĩra Kenya othe moĩ nĩ kũrĩ okorwo nginya andũ aya, ta ũrĩa mheshimiwa Kanini Kega CBS auga atĩ nginya mbaruia na kũrĩa kũngĩ ciothe no cirauga aca, inyuĩ kaĩ mwarogirwo, mũndũ mwĩnake ũtongoria mwĩnake, thĩna wanyu nĩ kĩ? Nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩno mũndũ akaga kũmenya gwĩcokera, amenye atĩ constitution yenyewe yaneanire powers kũrĩ arĩa angĩ. Rĩu ona ithuĩ twĩna ũtongoria, he rwĩmbo rwainagwo hĩndĩ ya campaign, ũtongoria ũyũ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩnaguo, rĩu twĩnaguo nĩguo ũtũgigire. Koguo nĩ ũkuona hau atongoria a Mount Kenya nĩ makwenda mecokere hanini. Okorwo waga gũkinyĩra president, to mwaka mũkinyĩre, ruta wĩra gwaku. Watwĩra ndĩraiguĩte Kanini Kega akiuga, ndĩramũiguire handũ radio-inĩ rũcinĩ akiuga rĩu onake anaheo nĩ National Treasury 0.7 billion, onake no atwĩre nĩkĩ ekĩire. Ĩĩ, rĩu Alice, nĩgetha tũtige rĩrĩ kũrũmĩrĩra mũno and that no ũhoro ũcio wa kũrũmĩrĩra mũgathe mũno, andũ nĩ magĩrĩire gwĩcokera. We wĩ mũkenya, wĩ mwĩroreri rĩ, nĩkĩ ũreka kamũira tũcokete hau hangĩ? Ikonya. Njogu. Ndagĩka 3 tũthiĩ break ya mbere. Andũ tũcoke aya tũkĩrore. Ndamathikĩrĩria, ndaigua ndinaigua makiuga ũru, ndaigua marĩtie wega, no niĩ ũhoro ũcio wa Alice Wahome, tondũ nĩ wakiri ũhekete gatũ na nĩ mũjumbe ũthurĩtwo rĩa kerĩ, nĩ ũhoro ndatĩkire na njĩra nditũ mũno na ngĩenda gũthikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria na ngĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha menye ũrĩa ekwendaga kuga. Wa mbere njuge president wa bũrũri o wothe na toyũ wa Kenya nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, na nginya nĩguo maandĩko maraiga thĩinĩ wa Aroma 13 atĩ mũtongoria aheo gĩtĩo na etigĩrwo. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũhe mũtongoria gĩtĩo na kũmwĩtigĩra, kĩndũ kĩrĩa ũngĩka kĩũru mũno nĩ kwaga kũmwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Twanathoma mabuku na tũkona ũndũ ũrĩa mũũru mũno nĩ atĩ mũtongoria angĩkorwo enjaga wage kũmwĩra enjaga, no ũkorwo mũhĩtĩirie mũno, tondũ actually ũguo nĩguo wamuma gĩtĩo. Ĩyo ĩgĩkorwo njĩra ya kumuma gĩtĩo. Ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ hingo ĩrĩa ndathikĩrĩria Alice Wahome, ndeyũririe atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa araria ĩ nĩ maũndũ mekuo ĩ kana nĩ matũhũhũ? Ũhoro ũyũ kũratuĩka nĩ warĩtio nĩ Mũrathe ĩ, Mũrathe nĩ arĩtie ĩ, Noah Wekesa nĩ arĩtie ĩ, Beth Mũng'o nĩ arĩtie ĩ, kana ndarĩtie? Andũ acio nĩ marĩtie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na makaiga atĩrĩrĩ, atĩ president ĩ nĩ mũnini mũno na nĩ kwenda oke oe gĩtĩ gĩa prime minister. Na Alice Wahome araiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩgetha tũnyihanyihie political temperature ici ĩ, mũndũ ũrĩa ũra accuse ekuo na nĩ mũndũ tũtĩĩte ĩ, ndaime atherie ũhoro ũrĩkũ, aige atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ nĩ ndĩrenda kũinũka kana niĩ ndirenda kũinũka, kana nĩ ndĩrenda gĩtĩ kana ndirenda gĩtĩ. Tondũ niĩ rĩrĩa ndanathikĩrĩria president Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndĩmũhete gĩtĩo mũno, kũrĩa werwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kanini Kega twarĩ nake harĩa gũkũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, we aigire ndarĩ na bata na ĩ ũtongoria rĩngĩ. Rĩu koguo ĩ nĩ wega atherie maũndũ maya mothe nĩgetha political temperature ciũke thĩ. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa Alice Wahome araria eta mũndũ we mwenyewe ĩ, kwĩna ũndũ ũrerwo atĩ araruta mawoni ma mũndũ ũngĩ, agakorwo atĩ ona andũ angĩ makaiga atĩ ona agĩthoma nĩonekaga ena ũritũ wa gũthoma. Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, Alice Wahome, gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete e wakiri ĩ, ndangĩkorwo akĩruta wĩra wa gũkorwo atĩ nĩ mũndũ ũmwandĩkĩire kana akorwo ena thĩna wa gũcitama agĩthoma. Na niĩ ndeto icio ndacirora nĩ ngũkararania na Kanini Kega, niĩ ndonire ta ndeto icio araciruta ngoro thĩiniĩ, tondũ ndeto icio no atemete matemo mau hingo ya mathiko, kana tiguo ithuĩ rũgarika ũhoro ũcio nĩ atemete matemo mau. Rĩu koguo ndĩiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mararia ũhoro wamo wa BBI, ta rĩu BBI for example, twĩna BBI ĩrĩa yokire na tũkĩmĩtĩkĩra ithuothe, na nĩ kũrathire kũra extenderwo term andũ arĩa mahetwo task force ĩyo ĩra extenderwo term. Rĩu twĩna ũhoro ũngĩ ta rĩu wario nĩ mũndũ ta Orengo ta ũmũthĩ, aiga atĩ by July nĩ tũbatiĩ gũkorwo na referendum. Referendum, na nĩ maraiga atĩ no nginya gũgĩkorwo na executive prime minister wĩna mahinya, whereas BBI ĩrĩa twongire tũgĩtĩkĩra ithuothe, nginya Orengo ekuo na Raila ekuo na andũ othe mekuo na tũgĩkenerera ĩ, yaigaga prime minister ũtarĩ na kĩ na mahinya. Ciũria icio nĩ iratũma andũ meyũrie maũndũ maingĩ. Wona andũ makĩũria ciũria ti kwenda, icio nĩcio ciũria iria cikũrĩa macinani, ĩ kũrĩa ground kũrĩa tũtindaga, icio nĩcio ciũria cikũu. Koguo nĩ njuga atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa njega Ya kũnina ũhoro ũcio kana ya gũkiria ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũcio ũtherio. Njogu ona Ndĩrenda twambe tũthiĩ break, nĩ tũgũcokeria ngũkũhe chance ĩyo nĩgetha ona tũkĩigue ona ikonya tũmũhe chance ya kuga ũgũtherio atĩa na nũ ũgũtheria ndeto ĩyo. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Some people in the communities are very aware of the children with special needs. John Sambiri has been our inspiration. Majina ni Rose Msimbi Ambuga. John alianza na 3 months kugonjeka. I remember the mother saying one day that she was told she gave birth to something, yeah? Kuanzia huko nyumbani hawakuwa na recognize John kama ni mtoto. Lotto bought us equipments that we needed in the therapy room. Mtoto alianza therapy kama akai. Vile nilienda kumchukua masaa 8 nikikuja, vile tulifika tu hapa hivi kwa plot na mtoto akachiachilia, alianzanga tu kutembea hivi na anapika tu makofi mwenyewe anacheka. So the consistent therapy has helped John develop so much. Napenda music. With the children we have lots of happy moments. We play together, eat together and dance together. Together, we are changing lives. Thanks a million. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ ũgacangarara narĩo imĩrĩ itaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ tũkarũrũngana boi-inĩ tũkarung'a cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ o ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako niki waguo ni gukorwo ukinyite guku thaa 4 Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre ndĩ na mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua rĩu no wambia gwĩkũa. Mũcene na korwo wĩna guo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩa ũngĩ ũtangĩka we? Ruo ndangũteithia nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Karibu tena no tuthiĩte na mbere ikinya gwa ikinya ĩĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa rũrĩrĩ na nĩ tũkũroraga mĩario ĩrarĩtio nĩ mheshimiwa mũmbunge wa Kandara nĩwe mheshimiwa Alice Muthoni wa Wahome na ona atongoria mwanya mwanya nĩ maraikirie mĩario yao ĩgiĩ ndeto ĩno. Reke tũmathikĩrĩrie. Ĩno rĩu ĩtuthũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti kuma kũrĩ mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru President Kenyatta. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mũmbunge Alice akĩaria mĩario ta ĩyo kũrĩ President ũrĩa nĩ mũtongoria wake. Rĩrĩ mũrunawe wa Lugari Ayub Savur augĩte ihinda nĩ ikinyu President Kenyatta ang'ethanĩre na mbunge ta aya. Twĩre Alice Muthoni wa Wahome amenyerere tondũ mĩtĩ yake nĩ kwambĩrĩria gũtendera. Ũroneka tarĩ gĩkuũ kĩa andũ gĩkinye gĩkinyĩte. Gũtirĩ korwo ithuĩ nĩ ithuĩ a rũrĩrĩ na ithuĩ tũraconora na tũkaruma mũtongoria wa bũrũri. Tũrauga gũtirĩ na freedom ya speech atĩa? Nawe nĩ aririe akĩaria mathiko-inĩ ma Rũvia agĩtĩkĩrio gũtirĩ mũndũ wamũririe kĩũria. Uhuru should now crack the whip. Who is this man behind these MPs who are making noise? How and how did he invade my bedroom? You saw in Kibra, Raila put his foot down. People were really hit. The Jubilee guys, even us in ANC, we are really hit because he was defending his bedroom. Harĩ ndũmĩrĩri yake Harris nĩ athingatĩte president kũruta mũrũgamo wake wĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ aruna ake a hakuhĩ kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee David Murathe augĩte president abatiĩ kũheo gĩturwa gĩa prime minister wona arĩkia itĩna rĩake mĩario ĩrĩa ĩrĩga ningĩ kũrekererio nĩ mwandĩki mũnene wa COTU Francis Atwoli. No, I don't think Murathe is dreaming. I don't think Atwoli is speaking from nowhere. I don't think Beth Mugo, who is a close relative of Uhuru Kenyatta, is also speaking from nowhere. I have my independent and free organization related to workers that I lead. I'm not on the payroll of government. And I'm free to say what I want to say. And I say it, Uhuru will be free. And now I'm still repeating, if Uhuru wants to become a prime minister, let it be. He has every right as a Kenyan after the amendments of the constitution. Ndũgamano ĩno yothe yũkĩte thikũ nini thutha wa mũmbunge ũyũ kũng'ethanĩra na president Kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Charles Rubia kũrĩa ahithũrĩirie kũrĩ na andũ makoretwo makĩguoyohio kumana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti ũndũ ũrĩa president ateanĩirie. It is important the fear of the 90s does not clip into this particular era. I'm saying there are people who are starting to say there are threats, there are calls, there are what. I think, Your Excellency, that cannot and should never be your legacy. And I think Rubia would want us to protect the space and democracy that was acquired. Huo uhuru walipigania kwa second liberation tunausimamia kikamilifu. Kikamilifu. Na hakuna mtu ambaye amezuiwa kusema yale anataka kusema, atembee barabara, apige duru zake. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Nĩ atongoria matiganĩte makĩarĩrĩria ndeto ĩno, especially nginya ũhoro ũcio wĩgiĩ wĩyathi wa kwĩyaria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Mheshimiwa, tũgĩthiĩ breki, Mheshimiwa Ikonya nĩ akwarĩtie mũno mũno atĩ ona president nĩ agĩrĩirwo rĩu gũkĩra na gũtheria ndeto ĩyo. Njogu, president nĩ arĩ kanua gake, kana angĩkorwo we ndararia, nĩ arĩ system yake ĩrĩa yaragia. President rĩrĩa arenda kwarĩria bũrũri nĩ arĩ njĩra ciake iria aragĩria. Na Njogu, ndũngĩnjĩra atĩ tondũ we ũrĩ mũrata wakwa, we ũngĩthiĩ wĩke maũndũ na gũkũ kana warie ũndũ gũtuĩkage atĩ nĩ niĩ niĩ nĩ niĩ ngwĩrĩte gũkorwo atĩ ũrĩ mũrata wakwa, ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrũ wa maitũ, you know you are my brother, na ũtuĩke atĩ karĩ kaũndũ wathiĩ weka na kũrĩa gĩcagi-inĩ gatingĩ attribute directly kerwo atĩ nĩ niĩ, tondũ ndandũ kwĩragwo nda nĩ kĩhinga, andũ mehingĩrire na kĩroko, mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake. Nĩ mahĩtia manene mũno Mheshimiwa Harris gũkorwo akiuga atĩ mĩario ya Mũrathe nĩ mĩario ya president, tondũ macio nĩ maheni na ndarĩ na ũma wa ndeto icio. Nĩ mahĩtia manene mũno kwaria mĩario ya Atwoli, mũndũ wĩna hakiri ciake na meciria make, kuga atĩ nĩ mĩario ya president. Nĩ mahĩtia mũno Harris kwanza kuga atĩ Raila, Honorable Raila Odinga, atĩ nĩ mercenary for hire. Mercenary rĩ, ũngĩka interpretation rĩ, nĩ mũndũ wa nanja, mũmbirarũ wa nanja ũrĩa ũrehaga kũrũa jeshi-inĩ yaku nĩgetha anine andũ arĩa angĩ. Koguo nginya ona maũndũ, na nĩkĩo ngwĩrire o harĩa kĩambĩrĩria, nyamũ ĩno arĩ ciathomaga nĩ ĩroneka nyamũ ĩno ndĩarĩ yake, nĩ script yumĩte handũ. No reke twambe tũtigane na icio, twambe twarie citũ cia mũciĩ, tondũ kĩrĩa twĩna bata mũno mũno, Alice nĩ atukanirie maũndũ maingĩ mũno, akĩaria ũhoro wa ũthii wa na mbere na agĩcoka akĩaria ũhoro wa 2022. Niĩ ona kĩrĩa ingĩenda twambe tũtigane nakĩo nĩ ũhoro wa 2022, tondũ Njogu, between now na mweri 20 na mweri 8 wa kanana 2022 hena thikũ 945, 945 days twĩgakinya hau, na gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta president nĩ agakorwo arĩ president tũrĩ January 2012. Gũtirĩ mũndũ ũĩ, tondũ kũrĩ arĩa magĩtuĩkaga ko no ũririkane history rĩrĩa Alice akarũgama akauga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ marahanĩka ta ma 1980. Nĩ tũkwenda andũ matwĩre for sure nĩ atĩa kwahuanaga 1980, tondũ rĩrĩa ũraringithania atĩ 1980 nĩguo kũhuana 1990, atĩ nĩguo kũhuana rĩu rĩ, Njogu, nĩ ũhoro wa maheni, na ũcio nĩ ndeto cia maheni igũrũ wa maheni marĩa mangĩ. Koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ, reke tũtigithũkanie maũndũ. Angĩkorwo ũraria ũhoro wa development rĩ, angĩkorwo nĩ ũrauga atĩ kũrĩ development ĩtathiĩte itũra rĩa gwaku rĩ, twĩre na nĩ maũndũ marĩkũ matekĩtwo itũra-inĩ rĩa gwaku. Tondũ Njogu, tũkĩaria ũhoro wa, niĩ ngĩaria ũhoro wa gwakwa Kĩeni rĩ, tondũ niĩ njaragia cia gwakwa Kĩeni na marĩa matũra marĩa mangĩ ndĩrona, tondũ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Niĩ gwakwa rĩ, ndĩna makĩria ma kilomita 247 iria irekĩrwo rami, ũndũ ũtarĩ wekĩka rĩngĩ. Ta rĩu kuma haha Nairobi ũkĩre nginya Nanyukie, lami ĩrekĩrwo gwakwa Kĩeni, lami ĩtarĩ yekirwo rĩngĩ mbere. Thitima twarĩ 16%, andũ 16 harĩ 100 in 2013. Rĩu tũrĩ andũ 65 harĩ 100, 65% harĩ 35% tũtarĩ tũrona. No nĩ tũramenya tũgĩkinya 2022 rĩ, nĩ tũgũkorwo tuonete maũndũ macio. Ngĩnyihia maũndũ macio, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩraheana example ya constituency ĩmwe ya Kĩeni, maũndũ marĩa tuonete mekĩtwo nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo rĩrĩa mũndũ ararũgama kuga atĩ thirikari ĩno gũtirĩ ũndũ ĩkĩte rĩ, seriously, no akorirwo ti mũndũ wa gũkũ kana ti mũndũ wakĩrĩ gũkũ mbere. Proposal ĩho, na ti proposal peke yake. Barabara nĩ oĩ mheshimiwa Ikonya ĩkwambĩrĩria gũkũ kwanyu kwanza, gũkũ Kiambu, yume Kiambu ĩthiĩ Murang'a, ĩthiĩ gwitũ Nyĩrĩ, ĩrĩkĩrie gwakwa Kĩeni. Barabara ĩtagwo ya Mau Mau, the Mau Mau Road, na it already has been awarded. Nĩ kwambĩrĩria gwakwo barabara ĩrĩa ĩgũtũnyitithania na ĩkũrie matũra maitũ mũno. Juo College nĩ ĩrathondekwo kuma handũ ha gwĩtwo Sagana, no ti Sagana, kuma Keno gũthiĩ nginya Marua. That's the first phase. Ĩrĩa ĩngĩ ĩingĩre Nyĩrĩ na ĩrĩa ĩngĩ ĩcoke ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki. Maũndũ macio mothe, Njogu, no uge atĩ gũtirĩ maũndũ mekĩtwo, atĩ president ndekĩte maũndũ itũra-inĩ rĩu? Gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũngĩrũgama wa Mount Kenya, the 10 counties iria tũkoragwo nacio, mũmbunge auge atĩ atĩ harĩ kaũndũ gatekĩtwo itũra-inĩ rĩa gwake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama auge atĩ hatirĩ kaũndũ arona gekĩtwo nĩ national government. And finally, mheshimiwa Karanja, na nĩ arĩtuĩka mheshimiwa rĩ, Karanja nĩ agweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo devolution, andũ metagwo governors. Gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa governors, no harĩ na birioni 200, 200 billion, ciringi birioni 200 16. Ĩ cia magovernors mabataire gũkorwo makĩrĩha andũ marutire mawĩra, na nĩ mbeca icio nĩcio ithiaga in the local economy. Okorwo nĩ gwitũ nĩ na I am happy tondũ governor wa gwitũ Nyĩrĩ nĩ arĩhĩte mathirĩ macio, no magavana maya mangĩ ndikwenda kũgweta nĩ maku tondũ Ikonya ahota kũhiũkĩrwo nĩ magĩte kũrĩha. Na ndakwĩra, korwo mbeca icio nĩ irĩhĩtwo, korwo mbeca icio nĩ irĩhĩtwo, kũngĩrĩ na mbeca irathiũrũrũka matũra, tondũ andũ arĩa marutaga wĩra in the county government ti andũ a Nairobi, nĩ andũ a matũra ma kũrĩa macinani. Na nĩkĩo ũraigua atĩ gũtirĩ na mbeca. Andũ aya mangĩtĩkĩra kũrĩha mbeca icio rĩ, ndakwĩra Njogu, oma oma nĩ gũgũkorwo kwĩna mbeca irathiũrũrũka. And finally, nĩkĩ kĩratũma andũ mauge atĩ bũrũri nĩ ũhĩtanĩte mũno, no ciringi ya Kenya rĩ ndĩrĩ ĩrathũka kũringana na mbeca cia mabũrũri marĩa mangĩ? Ũngĩthiĩ Ũganda rĩ, ciringi ya Ũganda ĩrĩ thĩ mũno. Na Kamau I mean Karanja nĩ economist, nĩ agũkwĩra ciringi ya Ũganda nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na thĩ, ciringi ya Tanzania nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na thĩ. No gũkũ Kenya rĩ, ciringi itũ no ĩkĩte atĩa? No ĩrũgamĩte. Iria Ũganda rĩrauma ciringi 10, 10 shillings. Kenya rĩ, tũtibataire gũkorwo tũkĩrĩhwo na ciringi 18 kana 20 kana 30, tũbataire gũkorwo tũkĩrĩhwo na ciringi 40. No na ithuĩ nĩ tũbataire gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũbataire gũcenjia system citũ. Okorwo nĩ ng'ombe citũ rĩ, Njogu, to nginya ũige ng'ombe 20 cia mĩtikai atĩ o ng'ombe ĩraruta kiro cigana? 5. No ũige ng'ombe igĩrĩ cia ngirĩndi iria irĩrĩaga irio nini na igakũhe iria rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgũkũhotithia ũkorwo wĩna baida. Bas aya, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Karanja nĩ wakĩigua ndeto, na harĩ ndeto Ikonya akorwo agweta akiuga atĩ mũnene ndarerwo ũhoro wa ma nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo kũmũhe ũhoro wa ma. Nginya arainĩrwo rwĩmbo arerwo atĩ ndiũ kana tũkũnia twaku nĩ tũkwĩraga ũhoro wa ma. Ah, nĩ nyendaga kwaria ma, na nĩ hoyaga Ngai ona ngĩhingũra kanua gaka ngorwo ngĩaria kĩrĩa ndĩrona. Clip ya mbere ũrehire ya Alice Wahome na ũhoro wa threat, president being the threat, hau ndingĩtĩkania nake. Mĩario nĩ akwendwo nake ecirie, no tondũ noye ũreciria na nĩguo arageria gũkinyĩra makĩria rĩ, no harĩa arĩ mathiko ma Charles Rubia. He message apasaga twi to the president, na nĩguo Ikonya akugaga ona ũngĩkorwo wendete mũgathe, nĩ wega wona opportunity ũkamwĩra hihi ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩyo ya mũheshimiwa Alice Wahome, nĩ ũkũigua he kaũndũ mũgathe agĩrĩire kũria nginya andũ ake, tondũ president it's an institution, no mwaka nĩ angĩoririe atĩrĩrĩ, kana hihi no nganiũrĩtie, tondũ nĩ ũkĩũĩ ũrĩa oire maũndũ macio. Alice auga tũtikanacoke na harĩa thutha, hihi harĩa ũtangĩahotire kwaria, harĩa onawe Njogu ũngĩnjĩta njũke Kameme TV ngwĩre ndigũka, tondũ nĩ ndĩretigĩra biacara ciakwa, nĩ ndĩretigĩra ngiuma haha nja nũ gũkorwo njetereire ahihinye nyamũ iria ciahihinyanagwo. Icio macio nĩmo mahinda marĩa Ndũkaigwete. Ĩ, ndingĩcigweta haha tondũ nĩ ũndũ ona ciana ciahota gũkorwo cikĩrora nyamũ iria ciahihinyagwo. Rĩu ũkona hihi Alice, mheshimiwa Alice Wahome, he kaũndũ ta kau karathi na mbere kũndũ gũtariĩ, na ũkona nĩ wega ta mũtongoria wa bũrũri onake His Excellency agathikĩrĩria ĩ Alice ũyũ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩramũtura. No he had a very good opportunity, tondũ nĩ augire he nĩ ũndũ wa Rubia gũkua rĩ, na matiba na mĩtugo ĩrĩa na wĩyathi ũrĩa marũĩrĩire, democracy ĩrĩa, nĩgetha ithuĩ ũmũthĩ ũyũ no tũke haha na twarie ũhoro ũcio, ndũkae gũcoka na thutha. Koguo ũkĩrora ũrĩa mheshimiwa Ikonya akugaga, he kaũndũ aragweta, na kaũndũ kau ningĩ tũtiagĩrĩire ũgatiganĩria o ũguo, nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra, tũtikae gũkorwo tũgĩte tũgĩthiĩ na mbere, tondũ kũrĩkinya handũ tũremwo nginya kwaria. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna mũgathe Uhuru, andũ nĩ maramũcokeria ũrĩa makwenda, no kaũndũ kau, freedom ĩyo ĩngĩaga gũcaĩrĩrwo wega no yũre, na ĩngĩũra bũrũri ũyũ tũtigũcoka kwaria, tũgũcoka handũ hangĩ horu mũno harĩa twaumire matukũ ma tene. Ngwenda kũgweta maũndũ merĩ, Njogu, ma bata mũno. Na mbere ngwenda kwambia kwaria kũgweta harĩa kanini kegaria ũhoro waho, tondũ nĩambia gũthathaũra maũndũ marĩa Alice Wahome arĩtie na mbanyita ũmwe wĩgiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere. Na niĩ kũringana na niĩ, gĩthimi gĩakwa gĩa ũthii wa na mbere ndĩkĩmenyagĩra kũrĩa macinani, na kana mũndũ wa kawaida ena mbeca, kana mũjeshi wa kawaida nĩ arahota gwĩka maũndũ. Ndĩrathiũrũrũka nginya thigũkũ na ndĩrakĩarangia na andũ, ndĩ ndĩkĩ mũndũ wa gũthiĩ kwa andũ ũguo, ngathiĩ ũgakora andũ methĩkĩire ũkoria mũndũ nĩkĩ ta ĩ thigũkũ ĩkũ ta mũtathĩnjĩte, akwĩra ĩ hĩndĩ ĩyo bũrũri nĩ wagĩthũkire. Kiugo kĩu kĩa kũrĩa macinani atĩ bũrũri nĩ wathũkire, no nginya tũnjĩkĩũrie na njĩra nene mũno. Kuga bũrũri nĩ wathũkire nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ na mbeca mĩhuko. Na ũrĩa Alice Wahome arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ mũndũ hingo ĩrĩa wĩ ta rĩu kanini kega, nĩ njũĩ cani yake, twana tũngana nake handũ kanitha-inĩ, kahĩĩ kamũhana biũ, na ngĩona kĩu biũ gĩthurano gĩtiarĩ kĩiye. Ũyũ gwake nĩwe ũngĩũrio maũndũ marĩa mothe mangĩthũka nakuo, nĩguo kana tiguo? Hangĩgĩa na ũndũ ũtegũthiĩ wega, mũndũ ũrĩa ũngĩũrio nũ? Nĩ Karanja gwake, kana niĩ nĩ njũrio gwakwa. Koguo hingo ĩrĩa tũraiga atĩrĩrĩ, mũtongoria witũ twendete, President Uhuru Muigai wa Kenyatta, hingo ĩrĩa tũragũkaĩra tũgakwĩra maũndũ maya mahana, nĩ tondũ we nĩwe baba witũ na nĩwe ũtũtongore na nĩwe ũngĩ blame maũndũ mangĩthiĩ ũru. In as much as ithuĩ twĩna responsibility ĩ, we nawe wĩra waku nĩ wa gũtũhũra hũra na gũtwĩraga atĩrĩrĩ, handũ rathiĩ wega kũrĩkĩria iria ritũ. Kanini kega nĩagweta ũhoro wa iria ritũ, atĩ ti ma ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ rĩtirĩ rĩrarĩhwo ũrĩa andũ mangĩenda, macani maitũ, kahũa gaitũ, kĩ na maũndũ mau mothe. Thirikari nene ĩna responsibility on as much as kwĩna minister in charge wa kĩrĩa, mũndũ ũrĩa matongoragia nĩ president, na nĩkĩo arakaĩrwo na akarĩrwo akerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ ithuĩ gũkũ macinani indo itiratũkinyĩra wega na maũndũ matirathiĩ wega. Haha hagwetwo nĩ bwana Karanja ũhoro wa mĩario ĩno yaririo nĩ Alice Wahome kũrĩa hingo ya mathiko ma Rubia. Reke ngũhe, tondũ ndeto cia ma nĩ ikwenda ikario. Kĩrĩa kĩratũma hihi wone atongoria aingĩ makĩona ta gũkũgĩa gũcoka ũndũ ũcio wa andũ gũkorwo atĩ nĩ maragirio kwaria. Ta rĩu bũrũri ũyũ, ngũhe example ĩyo. Twĩna governors matarathiĩ obici. Magirĩtio gũthiĩ obici nĩ ũndũ wa corruption, na tũtira support corruption at all. Na bũrũri ũyũ twĩna governors angĩ o marorũra gũkũ magĩthiaga, makiuzĩrwo nginya kũragana na makiuzĩrwo corruption na kĩ, na no marathiĩ. Ũgathiĩ gũkinya handũ gũkoneka atĩrĩrĩ, ta kũrĩ andũ marakinywo breki hihi tondũ mũndũ nĩoneka nĩ igona kana nĩ ena rũgamo mũna, kana tũkenda kũgĩa kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩe na standard ĩkũ apply kũrĩ andũ othe. Okorwo mũndũ gwatuĩka ũyũ gũtirĩ gĩa obici, nĩ mũndũ wothe ũkĩgwetetwo, no ti arĩa angĩ makorwo nĩ mathiaga obici, arĩa angĩ matithiaga. Nĩkĩo kĩratũma hihi ngeciria Ũndũ ũngĩkĩka ngeciria ngeciria ndũngĩkĩka na atĩrĩrĩ, ngeciria mũtaratara. atĩrĩrĩ, guoya wa Alice Wahome nĩ rĩrĩ, nĩ hihi ta mũndũ angĩaria ĩ ũgakinywo, kana ta kwĩna andũ marakinywo breki. Niĩ nĩ gwĩciria ndĩreciria hihi ũrĩa arekĩte atĩa onete. Rĩu koguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ũngĩnyita ũhoro ũcio wa Alice wa Wahome, ũanalyze bit by bit, no to begin kana no twambĩrĩrie conversation ya gũtũtwara na mbere, tondũ maũndũ marĩa araria ti maũndũ matara exist. Ta rĩu ũguo araiga nĩ kũrerwo atĩ Uhuru ndagatuĩka prime minister ĩ, ithuĩ ti ũhoro warĩtio, ĩndĩ ti ũhoro wa kwethererwo, nĩ ũhoro warĩtio. Nake akĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ arĩa marĩtie nĩ andũ magũkuhĩrĩirie, nĩ andũ arata aku, moĩkaine nĩ arata aku. Njogu, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, he maũndũ mangĩrwo nĩ mũndũ maku na kũu Kiambu, ndũngane na mũndũ ahe ũhoro waku na nditindania nake, no andũ arĩa mũtindaga nao kana andũ arĩa njũĩ arata aku, he ũndũ waku mangĩnjũria, ngũrie we ĩna Njogu, nĩ ndaiguire atĩrĩrĩ atĩ ũhana kũrathiĩ atĩ ritho rĩu ndĩrona wĩna thĩna haha, atĩ nĩ ngundi ũrahũrirwo, atĩ anga ũrahũrirwo nga ngundi kũ. Rĩu ũnjĩre kana nĩ makatitima na gũkĩũria ti ũru. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, president nĩ tũkũmũhe gĩtĩo, no nĩ tũkwenda tũgĩe na conversation ya bũrũri na hingo ĩrĩa habatara ũndũ ũkũrespondwo kana maũndũ marĩa marabatara megiĩ macinani na megiĩ Wanjikũ na megiĩ mũhuko wa Wanjikũ na megiĩ mbeca iria ũrĩa mĩeke ya mabiacara gũthondekwo kũrĩa macinani, ũhoro wa tax regime, andũ kũ reduce tax nĩgetha andũ aitũ, okorwo nĩ ta ũhoro tũtuga wa mĩako, ngwĩraga atĩrĩrĩ, ta rĩu tũngĩ reduce tax ya indo cia mĩako, andũ aitũ nĩ mahota gwaka. Ona Big Four agenda ĩno, na tũtiraria ũhoro wa Big Four agenda mũno, ndiramenya nĩkĩ tũcokete mũno ũhoro wa BBI na kĩ, na tũkwenda ĩndĩ hau nĩho tũtagĩrĩirwo nĩ kuma ĩ ũhoro ũrĩa ũthii wa na mbere. Njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithia nĩ gũkorwo atĩ maũndũ mau reke makario, tondũ rĩu mũndũ aria, ta rĩu mwana angĩaria ere ithe ĩ mahĩtia meha. Njogu, Njogu, mũciari waku, ũngĩkora mũciari waku, ũkinye mũciĩ ũkore mũciari waku ataikarĩte wega, ndũngĩthiĩ itũũra-inĩ wanĩrĩre na gĩkĩro kĩnene ũkĩmeraga ũkai muone ũrirũ. Mũndũ acokanagĩrĩra ũkera ona okorwo nĩ mũthĩ ũgũikarĩte ũru kana nĩ maitũ ũgũikarĩte ũru, akĩmwĩra ndeto ĩrĩa twĩnayo kana Alice ndeto ĩrĩa arekire nayo arekire, no gũkorwo kwĩna challenge haha na harĩa, tondũ rĩu language Rĩu ĩrĩa nĩambia gwĩtĩkĩra. Ndauga Nĩambia language gwĩtĩkĩra atĩ language maũndũ- hena language- maũndũ language- araragia. Kana mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ Ikonya rĩ, nĩ mĩario ĩrĩa angĩenda kũigua mũingĩ ũkĩaria, no rĩrĩa watuĩka mũtongoria rĩ, mũndũ ndaragia mĩario ĩrĩa mũingĩ ũrenda kũigua. As a leader, mũndũ endaga kwaria kana gwĩka ciĩko iria igũkorwo igĩteithĩrĩria, no ti warie ũrĩa mũingĩ ũrenda. Ta rĩu ũngĩenda kwaria ũrĩa mũingĩ ũrenda rĩ, you become a populist leader. Populist leader nĩ moĩkaine na nĩ ũramona nginya ona gacĩra ka ũrĩa gathiĩte. Populist leader arĩa othe mathurĩtwo na populism na kwaria maũndũ marĩa matangĩhotekeka rĩ, makoragwo mahuana mwaki wa nyeki, makanaga kahinda kanini mũno, ũhoro wayo ũgeka atĩa? Ũkahora. Nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ na cia mũciĩ ti como. Nĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kwarĩria president, wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ mũheshimiwa Alice, wĩ Ikonya, president nĩ aiguaga Gĩkũyũ, kuona to nginya ũmwarĩrie na rũthiomi rwa tondũ rĩu rĩrĩa aragĩria president, aragĩria ndeto icio, ti president aragĩria, ona ndendaga ikinye kũrĩ president, endaga ikinye kũrĩ mũingĩ, nĩgetha hihi agĩkorwo akĩaria ũrĩa mũingĩ ũrenda kũigua, nĩgetha akĩgĩe sympathy. Na for sure somehow no korwo kũrĩ andũ maragĩthiĩ karaini kau, tondũ no aigua Ikonya nake arĩ gacĩra karĩkũ kau. No as a leader, ũrĩ mũtongoria, ta rĩu niĩ ndingĩthiĩ ndũgame gwakwa kĩeni nyambĩrĩrie kuga atĩ barabara ici cia gwitũ ũrĩa ihuana. Niĩ bataire gũkorwo ngĩtwara solution, ngamera atĩrĩrĩ, nĩ thiĩte kwa ministry, to nginya ũthiĩ kũrĩ president nĩgetha barabara yakwa gwakwa rĩ, to nginya thiĩ kũrĩ president. Niĩ ngũbatara gũthiĩ kwa engineer, na mũndũ ambagĩrĩria kaũndũ kahũthũ mũno, mũndũ ambagĩrĩria na resident engineer wa kaunti ya kwanyu. Ũcio nĩwe mũthiaga gũikara ona mũndũ, ona mũndũ ambagĩrĩria na wa kaunti, mwambagĩrĩria na resident engineer wa sub county, mũgathiĩ mũkangiri nake, mũkauma kũu mũgathiĩ kũrĩ resident engineer wa county, mũkauma kũu mũgoka gũkũ ministry. Hau niho kwĩ engage nginya mũndũ ũgwĩtwo minister. Koguo na ũgĩtwara ndeto kũrĩ president rĩ, kana deputy president rĩ, for that sake rĩ, ũtwaraga ndeto ciĩkĩte atĩa ihĩte, tondũ president ndoĩ barabara ya gwakwa ya ndaraca, no thire kũmwĩra. No rĩu nĩgetha ũtuĩke popular, nĩ ũgũthiĩ ũrũgame uge atĩ barabara ĩno ya gwitũ ndĩakĩtwo, no president nginya wewe mwenyewe ũmwĩre kwĩna maũndũ ma gwakwa marabatara gwĩkwo, Njogu rĩ, president angĩmenya atĩa? Koguo ngauga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrenda ndĩraigua ndĩ mũrakaru mũno nĩ mĩario ya Alice, tondũ no gũkorwo ena point, no ũrĩa ararutire point ĩyo yake rĩ, ndaramĩrutire ena Ũmũndũ ngoro-inĩ, tondũ korwo arendaga kwĩra president rĩ, Alice nĩoĩ njĩra iria angĩbatara gũkorwo akĩbuata. Ona we mwenyewe marĩ na president matindĩte nake na ũhoro wa mathiko, na nĩwe wamũricivire. Koguo na mũndũ nĩ akunyagĩra president, ũkamwĩra president harĩ kaũndũ gaka na gaka ũrĩa kanini kega ekaga, na nĩ mabataire gũkĩũragia kanini kega nĩ atĩa, kanini kega ũgĩkaga ĩ, nĩgetha ona maũndũ maku magagĩka atĩa, magagĩthikĩrĩrio. To nginya wanĩke ndeto cianyu kũrĩa nja atĩ nĩgetha ũteithĩke. Njogu mũno mũno, korwo ndeto ici iraririo nĩ mũndũ wa Rift Valley, korwo ndeto ici iraririo nĩ Mũbaruhia, korwo ndeto ici iraririo nĩ mũndũ wa Coast, hingo ĩyo ona no ĩkorwo ĩkĩ make sense. No rĩrĩa irario nĩ mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ, ũrĩa ũngĩrarĩirie president na rũthiomi rũu, niĩ nĩ nguona hau harĩ na muku, hau harĩ na ũhinga mũnene mũno, na ngauga atĩrĩrĩ, harĩ guoko kũngĩ kũrĩ ho. Alice no gũikarĩra aikarĩire gĩtĩ-inĩ, no harĩ ona githĩ nduonire thimũ, nĩ aririe na thimũ mũno. Nĩ tũgũkĩbuatĩrĩra tũkĩone thimũ ĩyo nĩkũ yaku. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kanini kega, andũ kanini kega, ndona kanini kega, ndona akĩaria na thimũ haha hingo ĩyo twathiĩ break, ndarigwo atĩrĩrĩ, kahe guoko gwakĩmũhũrĩra thimũ nake. Nĩ tondũ rĩu mũndũ akĩaria na thimũ Ndagĩtarĩ, ndagĩka 3 nĩgetha twambe tũthiĩ break. Atongoria no mũhaka twanjĩrĩrie kũrora maũndũ na ũtiganu. Nĩ ndĩraigua andũ makĩaria ũhoro wa kwenda kũmenya jeshi ũrĩa ĩraria macinani. No na mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka president 2022, no he ciũria twagĩrĩire kwamba kwĩyũria, nĩkĩ gĩtathiĩte wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Na ti Uhuru Muigai wa Kenyatta, His Excellency the President. Ririkanai harĩa 20 2010 constitution ĩgĩũka, nĩ kwarĩ ũhoro wa provincial administration na devolution. Nĩ harĩ kĩmwe kĩarĩ kĩehere, na nĩ ũndũ wa Al-Shabaab na terrorism ĩrĩa yokire, ũhoro ũcio wa provincial administration, governance system ya provincial administration ĩgĩcenjio rĩtwa. Maũndũ macio nĩmo matũmire bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩtũmĩra mbeca nyingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona nginya ũhoro wa mathirĩ na kĩrĩa no kona His Excellency nĩ arageria kũnyitĩrĩra mũno bũrũri na mbeca iria cirĩ o kuo, ũgakora nginya the cost of living ĩkĩambatĩra. No atongoria arĩa twĩ nao ũmũthĩ ũyũ matirenda gwĩciria ũguo, othe mararora harĩa ngũkenia jeshi atĩa nĩgetha 2022 niĩ ngagĩthurwo rĩngĩ. That is not leadership. Ũcio tiguo ũtongoria. Ũtongoria ũrĩa kanini kega rauga atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩna thĩna rĩ, solution nĩ ĩrĩkũ ngũnengera andũ aitũ? Ũguo nĩguo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩario thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ti gũtuĩka mũtongoria, ũtuĩke president kana ũtuĩke governor kana ũtuĩke kĩrĩa kĩngĩ kana ũtuĩke populist. Na nĩ tuona wega mũno, na to rĩu 2017 andũ arĩa othe marĩ populist nĩ marathurirwo nĩ mũingĩ thĩinĩ wa thĩ. Thaa ici othe marorete na thĩ, othe arĩa marĩ populist thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ona ũngĩrora nginya magavana, nginya ona arĩa rĩu marathaka mũthako ũcio wa populist, ihinda rĩao nĩ rĩkinyu, tondũ mwananchi wa kawaida, jeshi kũrĩa nĩ gũkorwo ĩkĩrora ĩ hihi thĩna, na twĩna mĩaka 2.5 gĩtigarĩte. Arĩa maranjĩria kuga ũ nĩ mũgathe Uhuru nĩye thĩna witũ, we ndũrarega gũthiĩ wĩra, wakinya kĩgeranio gĩa cukuru ona ũgĩthoma ũkarega gũthoma, ũrauga o president, president. No mũhaka o mwĩroreri wa TV kana mũkenya wothe akorwo akĩruta wĩra, na nĩguo kuona siasa ici cirĩ kuo thaa ici cia kũgũthana, cia kwĩyendithĩria, nĩcio cithũkĩtie kwanja Mount Kenya, tondũ Mount Kenya o mũndũ nĩ ararora no ũgakorwo kwanja kingpin. Ah, twĩna mũnyaka ũmũthĩ Ĩyo ũyũ nĩ mbara. twĩna CBS ĩmwe, twĩna CBS ĩmwe. Koguo ingĩnengerwo wĩra wa consultancy ndore no ngĩkorwo gĩ kingpin. Ingĩrora rĩu ta academician. Njiguire Hena guoko kũngĩ. Rĩu hena guoko kũngĩ. Ndeto ĩyo nĩ hena guoko kũngĩ. Rĩu ũkarora wega mũno, no mwaka ta atongoria tũkorwo tũgĩciria nĩ tũra mislead mũno thĩinĩ wa bũrũri tũkĩaria ũhoro wa tanga tanga na kieleweke, tondũ hau nĩho meciria ma mũkenya marĩ. Mũkenya agĩrĩire kũrora na mheshimiwa kanini kega nĩye mũtongoria wa trade, na nĩoĩ ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Na thaa ici andũ makiuga Kenya nĩ njũru, thaa ici ũgĩthiĩ nginya thĩ cia nja andũ nĩ marakena mũno monete mũkenya ndora ĩigana. Thaa ici ĩngĩrĩ 110, mbeca ciaku cingĩrĩ useless. Tũrathiĩ China thaa ici nĩ ũragũra indo wega wega. Maũndũ marĩa tũrarĩraga haha atĩ wa import indo nĩ ciratuĩka goro mũno, nĩ manjĩrĩire gũthondekwo nĩgetha ona nĩ wĩkĩte wĩra mwega mũno. Njogu, nĩ wathiĩte gũkũ kwĩ jeshi gũkũ Nyamakĩma kũ, na maũndũ macio wĩkaga o manini makoywo nĩ akanini kega makinyĩra mũnene ministry karuta wĩra na biacara nĩ ĩranjĩrĩria gũcoka. Kaũndũ kau kangĩona mheshimiwa akĩaria ũhoro wa kwaga kũrĩha aruti a wĩra kana kwaga kũrĩha ma suppliers, kũu nĩkuo kũrahotomia bũrũri. Andũ acio magana nĩ andũ aingĩ mũno magĩte depression nginya kũruta biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũtige kwaria ũhoro wa siasa tu, kũrora kũrĩa tũrathiĩ. Tũkinyĩte handũ tũgũthiĩ kũgwa kĩrima kĩnene gĩtagwo njaya. Ngĩririkana gĩthomo kĩrĩa ndathomaga tene. Thĩinĩ rĩrĩa warĩ mwana he kĩroto warotaga irima wagũaga ũkagambaga mbu. Na gũtirĩ kũndũ wathiĩ mũndũ ndakinyaga thĩ. Gĩtagwo the widening njaya thĩinĩ wa ruga icio. Koguo ũgakora economy itũ nĩkĩo hau jeshi cirokĩra na atongoria matige kwaria mũno nĩ macoke macinani marore. Na warora wega infrastructure tũngĩrora thĩinĩ wa mũrathĩro wa 2030 vision 2030 nĩ ũkuona maũndũ marĩa magĩrĩire mekwo na no ithuothe twĩhotore. Na mũgathe nĩ augĩte wega mũno magavana na arĩa angĩ othe na ministries rĩhai andũ nĩgetha mwamarĩha rĩ mbeca cingĩre. Kanua gaka ga kũrũgarũga anasiasa makĩrũga nĩgetha makorwo me populist nginya ũkona rĩu nĩ ka behavior no nĩ no nĩ kamũhuhu keho na kamũhuhu nĩ gagũthira. Gakinyĩte nginya andũ a makanitha-inĩ. Ũrĩa ũrarumana mũno pastor nĩwe ũrahota gũkorwo ena agĩtrend thĩinĩ wa social media. Ta rĩu haha nĩ Alice kwaria ũguo thaa ici nĩ ũratongoria thĩinĩ wa trend atĩ tondũ nĩ arerwo nĩ the iron lady na ũguo gũtiagĩrĩire. No tondũ nĩ kĩmũhuhu rĩ nĩ gĩgũthira na andũ a Kenya tũthiĩ na mbere. Ndĩrenda tuoye breki tũgĩcokereria. In fact ndeto ĩyo nĩ twamĩtindĩka mũno no nĩ twakira na ngũgĩciria nĩ kwĩragwo o mũciĩ nĩ ũrĩ gacũgũma karĩa gathukagio nĩ mwene guo. Na mũciĩ wa Gĩkũyũ bado ũrĩ ona mwene guo ũrĩ ona mwene guo koguo ndeto ĩno ndĩgatũritũhĩre na njĩra ũguo. No tũgĩcokereria he njatũkano ĩngĩ ĩroka nĩ ngũgũtarĩria nĩ ĩrĩkũ. It's the most wonderful time of the year. Just how good is he right now? Brilliant! Just brilliant! And the hosts are happy again! Oh my word! That is quite something! What glorious, glorious night! Hello, kũu nĩ gwa Kamau and Sons Agencies. Ĩ nĩwe ũyũ mwendia wĩ gatũ wa mburoti na agent wa manyũmba Kenya, Afrika ona rũraya. Good, ngwendaga ũnjethere ka bedsitter kega gatakĩrĩtie 7,000. Ndĩnako kega biũ, amba ũikie deposit ya tũkiri tũna tuĩ ũcoke ũke nguonie. What? Gaka nĩ koro kana nĩ nyũmba? Ici nĩ mbĩa na ciũra nginya ngiria. Aca we wĩ gũkũ no ta wĩ kĩrĩni. Njokeria mbia ciakwa. Hakuna. Eherera drama ta ici rĩrĩa ũretha nyũmba. Sampesa Agency Limited rĩu marĩ na app njerũ ĩrĩa ĩrakũhe motungata ta ũrĩ landlord ũkahota kwanĩrĩra nyũmba ciaku cia gũkomborithia ona ũgekĩra mbica, ũrĩ tenant ũgecagũrĩra nyũmba ĩrĩa ũrenda, ũkahũrĩra caretaker kana mwene na mũkaranĩria. Ningĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda kana mburoti wĩ mwendia no gwĩkĩra details cia mũgũnda ũcio nake mũgũri akaingĩra app-inĩ agecagũrĩra. Wona wakombora nyũmba, kũgũra mũgũnda kana mburoti kũgerera Sampesa app, magakũmenyithia atĩ ũngĩte mbeca ciaku mũbango-inĩ ũyũ nĩ magagũcokeria tondũ nĩ makũrũgamĩrĩire. Download Sampesa app thĩinĩ wa Google Play Store ũcagũre menu ĩrĩa ũrenda. Sampesa Agency Limited, we take opportunity before it becomes obvious. Karibu tena no tutwaranite ikinya gwa ikinya hwainĩ ũyũ mwega na nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Now icio tũgĩciga kando harĩ ingĩ nyingĩ. Mweri wa ĩtatũ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũkorwo gĩgĩka ithurano ciakĩo kũringana na ũrĩa ndeto ĩrĩtwo. No already andũ nĩ manjĩtie kwĩbanga. Wa mbere nĩ tũronire gavana wa kaunti ya Murang'a akiuga kĩama gĩake nĩ kĩrĩkĩtie kwĩyandĩkithio kĩama gĩa CRP na arauga nĩ gĩkarũgamia andũ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wa kerĩ he mũthuri mũrata wakwa my brother ũgwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria, arĩ na TNA Transformational National Alliance. Augaga andũ maikare nja ya hema, itakĩo kana atũtigire nja ya hema kana nĩ aingĩrire. Moses nĩ ũrĩtũtarĩria ndeto ĩyo. Ona ningĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, mwena wa nĩ Laikipia, Mwena wa Kĩeni mararagia makoiga nĩ mekwenda onao gũthondeka kĩama kĩao kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrũgamia andũ. No nake mheshimiwa Kanini Kega nĩ ararĩ thĩinĩ wa igongona rĩu, ta reke tũrore ũrĩa maũndũ marahanaga kũu. Gĩkũyũ kĩingĩ mũno na president nĩ amwendete mũno tondũ gĩkũyũ gĩake gĩtirĩ andũ aingĩ, no Gĩkĩũnjũrĩ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, nyanja ya mũthuri, nyanja nĩ kana nĩ mbũthũ mbũthũ ya njohi rĩ, imwana nĩ ciarekagĩrĩrio rĩmwe gũtahia njohi ya mũthee, na nĩ ti kũiya ciaiyaga, nĩ gũtahia ciatahagia, no ciatahagia rĩrĩa mũthee eka atĩa, acũnga acũnga ũguo ũgatahia na mũthee okĩra ũgaikara ta mũndũ ũtekĩte atĩa. Ithuĩ tũratahia nginya ona heshimiwa aya marĩ haha, mũndũ ararũgama akauga atĩ we mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, na nĩngũhete gĩtĩo mũno, atĩ we nĩwe mũtongoria witũ itũra rĩrĩ, mũtongoria witũ itũra rĩrĩ ũrĩa ũhete mheshimiwa Kĩũnjũrĩ gĩtĩ, and you say that nĩ ũmwe etagwo mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na nĩho tugire atĩrĩrĩ, ona Gĩkĩũnjũrĩ nĩoĩ no gweterera mũthee rĩrĩa acũnga hanini ũgatahia kĩ nyanja, no ndũngĩtahia nyanja rĩrĩa mũndũ akũrorete atĩa ũguo akũhĩtũka nawe ta karagita. Koguo niĩ hoe tondũ tũrĩ na anake na nĩ ndĩramona haha, tũikare tũkĩmeraga tũtingĩaragia, gũtirĩ rũthiomi ona rũmwe uge wa Mũgĩkũyũ ũguo ũragĩra thĩ. Ũngĩkinya ũtuĩkage atĩ we nĩwe ũroya nyanja ya mũthee, ma ndakwĩra oma oma mũthee nĩ akũhĩtũka nawe. Ya pili, Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yeye mwenyewe ametuambia, na tuko kwa chama ya Jubilee, na hiyo chama ni yetu. Hatuwezi toka kwa nyumba yetu tuende, tumetoka nyumba ya mawe tuanze kutembea ati kutafuta kanyumba kengine huko. Kĩũnjũrĩ we mwenyewe, huyu mheshimiwa Kĩũnjũrĩ alisema alikuwa na kambwa ya kwenda kuida, ati gathiũrũrũkirie ũguo kanyitire igi igi. Koguo akiuga atĩrĩrĩ, akasema wacha tuachane na hiyo tuchama kidogo kidogo, tukuje kwa chama kubwa, tukuje kwa nyumba kubwa ambayo inaongozwa na mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ũcio nĩ mheshimiwa Kanini Kega, na nĩ gũcokia acokagia, no no agũtũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo gwa ciama, ndeto ĩrĩa rĩu ĩranjia andũ merutanĩirie na njĩra nene mũno, especially kũrĩ Agĩkũyũ nĩo maragĩthondeka ciama ciao. Mheshimiwa Ikonya, reke njũke harĩ we ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa Jubilee kĩa mweri wa ĩtatũ, na kũratuĩkire andũ nĩ mebangĩte gwĩbanga. Nĩ andũ marona ta gũtegũthiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire, kana ona kũgĩa na kagui gaku kaihĩta otho gatikakĩnyite kĩgita ũrĩa mheshimiwa atwĩra. Nĩ ũrona ndeto ĩyo tegũteithia Gĩkũyũ rĩrĩa tũkwambia kwahũka kuma Jubilee-inĩ? Reke mbe njuge wa mbere, no nginya ũkamba ũgacokagia ngatho na ũkahe gĩtĩo na ũga pay tribute kĩrĩa gĩakũmbire kana kĩrĩa gĩagũkinyirie harĩa ũkinyĩte. Ithuĩ twathurwo na kĩama kĩa Jubilee, na nĩtũcokagia Ngai ngatho atĩ vehicle ĩyo nĩyo yatũtwarire, tondũ gũkũ gwitũ especially Gĩkũyũ-inĩ, ũngĩkorwo wĩna kĩama kĩrĩa kĩrendwo nĩ andũ, nĩ ĩrĩ percentage ĩkũheaga ona ũtegũtinda ũgĩka campaign nene. Na hingo ĩrĩa andũ marathiĩ mbara-inĩ, kana hingo ĩrĩa gwatangathwo mbara, kana hingo ĩrĩa gwatangathwo kwĩna gĩthurano, andũ nĩ mebangaga na andũ nĩ marĩ mĩbangĩre mĩingĩ mũno. Na hingo waigua kwĩna ithurano cia mweri wa ĩtatũ, ũmenye andũ no marenda gũ take control ya kĩama na gwĩbanga, tondũ nĩ kũrĩ guoya wekĩrirwo andũ aitũ, especially gwakinya hingo ya nomination, atĩ hihi andũ arĩa makontrolaga nũ ũgũthurwo kana nũ ũgwĩka atĩa nĩ andũ arĩa makoragwo harĩa officials a kĩama. Rĩu koguo magakĩenda mũndũ akorwo atĩ nĩ harĩ mũndũ waku harĩa. No niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩsanitizwo ũndũ atĩ andũ arĩa mangĩthurwo nĩ andũ beyond reproach, atĩ gũtiramakania no wĩ gĩtĩ-inĩ, no maũndũ nĩ megwĩkwo na njĩra ĩrĩa mabatiĩ, atĩ twathiĩ twanyitana na Kanini Kega twacindana, atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kura nyingĩ nĩ ũrĩheo gĩtĩ. Ũcio nĩ ũndũ wĩna bata mũno makĩria. Ũhoro ũyũ wa ciama nyingĩ, njugaga atĩrĩrĩ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. No naguo andũ nĩ mekaga atĩrĩrĩ, ũririkane andũ no ogĩ, ciama cianendio, twanakora mũndũ wena kama ũguo na hau na agathiĩ akendia, akorwo rĩu nĩ endagia certificate, ĩhĩ andũ arũgamagia, ĩhĩ nĩ endagia certificate. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, no ta ũrĩa mũndũ ahingũraga nduka ĩ, ũgabanga ũkamenya ũkaiga gatuka kangĩ na hau, tondũ tuonaga hingo ya kĩrĩa ũkaigua kwĩna kĩama kĩretwo anga PPPU anga ndũĩ, na nĩ kĩrendia certificate ciringi 10,000. We ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ nomination. Andũ arĩa matarenda gũthiĩ nomination ya kĩama kĩrĩa kĩraiga ĩ, magathiĩ mageka atĩa? Kagũra. Na ciama icio no itũmagĩrwo rĩrĩ, ta rĩu njĩra hingo ĩno, Jubilee ĩrathiaga gĩthurano, hingo twathiaga gĩthurano-inĩ nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo pre-election pact, na ciama ingĩ ciarĩ nyingĩ mũno. Ĩyo no strategy ĩkoragwo ya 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 ateti na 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 andũ kuga nĩgetha ũgagĩtwo ũkuhĩrĩrie tondũ hingo ũgetwo ndwĩhe kaũndũ ũkĩragwo nĩwĩragwo ĩ twenda ũkuhĩrĩrie ĩ eh, na kĩama gĩkĩ gĩa kuũrage ĩ tũnyitithanie na gĩkĩ ĩ nĩgetha nawe haha ĩ eh, nĩ tũgagũtemera gacunjĩ kaigana ũna no njĩra ya gũkinyĩra keki ĩ mũndũ akona atĩrĩrĩ tondũ keki ĩno ndiramĩona wega ndiramĩtheria ndiramĩonera na harĩa reke njũke na kaũndũ kangĩtũma thaithwo ĩ nguhĩrĩrie keki-inĩ Ũguo nĩ kakara nĩ kakara rĩu no- no kĩrĩ- rĩu nĩwona tondũ ta mũndũ ta Mwangi wa Iria nĩwe rĩu tamu yake nĩ yathira ya gĩtĩ kĩa gavana wĩ wĩ gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ ũngĩkorwo hihi ũgĩciria kũrora na hau igũrũ ithe ndwakĩona itĩ iria cina harĩa igũrũ hihi no ci- no one no cimũritũhĩre na nĩ ũndũ wa continuity nĩ ũkwenda rĩrĩ kanyamũ gegũtũma ĩwoneke gatarĩ okuo rĩu nĩ kama gagwĩka atĩrĩrĩ akwendagia certificate kama gakũrora kana no wĩtwo wĩrwo rĩu wakiuma haha eh, gavana ĩ tũtigũkũhe gĩtĩ gĩa cabinet secretary wa kĩndũ kĩna nawe kama gako tigane nako rĩu icio no mĩthako ya ya, ya, ya siasa ya maũndũ ma, ma gĩthemba kĩu nĩ wega andũ kũngĩhotekana ũngĩrora ta rĩu ta bũrũri mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere gũkoragwo na ciama ta- na ti nyingĩ ũgakora kwĩ nĩ gũkoragwo na democrats ah, na ũgakora kwĩna republicans na andũ acio othe makoragwo marũgamĩrĩire ũndũ kĩmeciria nĩ atĩa ona mahĩtia ma ta rĩu republicans ũrĩa kũhana thĩinĩ wa US tũngĩoya mbica ya US ũkona marĩ o kũu to mũndũ arahingũra kama gake no ningĩ nao nĩ makoragwo mageretie kaũndũ kamwe mageragia gũcira na makahota gũkorwo mena ũrũmwe wa gũthurana ke tũcoke kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩa Jubilee nĩ gitũ mũno kĩama kĩa Jubilee niĩ ndikwenda gũkĩonereria kana njuge ndanaigua ndarĩ kuo thĩiniĩ na mĩtugo ĩrĩa ndonire nĩyo mĩtugo ĩyo ĩratũma ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ ũkorwo na ngahĩha ici ciothe mĩtugo ĩyo mekire hĩndĩ ĩyo gũthondeka kĩama magagitua magakinyĩra jeshi jeshi ĩkonio maũndũ ma ajabu marĩa merirwo magekĩrwo manene manene gwakinya hĩndĩ ya gũthurana mahĩtia marĩa Jubilee yekire nĩmo macio ĩrarĩha ũmũthĩ na hena andũ mataigagwo ta niĩ wanjia no ũkarĩha ona ndũgakorwo na thayũ na nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mekirwo kiungumania thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo ya Jubilee metĩkĩtie andũ metagio mbeca makoya rũni makendia ng'ombe mageka kĩrĩa kĩngĩ merĩtwo kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo free and fair thĩinĩ wa Jubilee na andũ makĩhinga ciama cio na gĩgĩkorwo gĩ kĩama kĩega thikũ cigana ũna wakinya hĩndĩ ya gĩthurano kĩu ũrauga rĩu gĩroka kĩroka na ũrauga atĩ andũ nĩ mebangĩte rĩu hau nĩho mũico wa kĩama kĩu kĩa Jubilee mangĩaga gwĩtheria mauge haha nĩ ũma na nĩkĩo ũrona 85% ya arĩa marĩ Central Kenya matahotire gũcoka tondũ kiungumania na maũndũ marĩa mathakĩirwo thĩinĩ wa kĩama kĩu andũ nĩ ũrĩa matendaga kwaria na maũru marĩa makoragwo me ngoro-inĩ ciao nĩkĩo kĩu gĩkoragwo gĩthumbũrĩte andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo kĩama kĩngĩkorwo na wĩhokeku ona bũrũri nĩ ũgũkorwo na wĩhokeku nĩ wega mũno we waingĩra kĩama-inĩ na watobora watuĩka na wathurwo na warĩa marĩa mothe ũkũrĩa no ndũkae kũriganĩrwo ti ihinda rĩnene korwo nĩ mĩaka ĩtano mĩaka ikũmi na no ũkorwo ũgĩserve thĩinĩ wa mĩaka ĩyo na thĩna mũingĩ mũno koguo njuge atĩrĩrĩ kĩama kĩa Jubilee andũ nĩ makwenda mamenye tũtikwenda tũciama tũingĩ mũno ũguo mheshimiwa Ikonya auga nĩ mĩtugo mĩũru mũno o mũndũ ena kioski gĩake nĩ tũraga gũkorwo tũrĩ andũ amwe na rĩu ona spirit ya devolution harĩa ngugĩte mbere rĩ tũkaga tũgacoka rĩu tribal ciama cia tribal rĩu tarora Mount Kenya ũgũtuĩka kwĩna kĩa Murang'a kwĩna gĩa kan okay kanini kĩega nĩ arega nĩ auga njũng'wa ya mũthe mbũthũ ya mũthe kũrĩa nĩ ũigua ũhoro ũcio nĩ aregana naguo njohi ĩyagwo ũtukũ kanini kega nĩ arega na mbũthũ kanini kega nĩ kahĩ karĩa kega karoraga mbũthũ ya mũthe rĩu rĩ mũthe agĩteng'eria arĩa angĩ rĩ ko nĩko kanyuaga agakorwo akenete rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ ũhoro wa ciama ici nyingĩ andũ marenda kwanjĩrĩria kũhingũra rĩ ti wega no nĩ tũkwenda thĩinĩ wa kĩama tondũ kanini kega gakuĩte thĩinĩ wa eh, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tũkwenda tũkorwo na gĩkĩ kĩama kĩmwe no nake mũtongoria wa bũrũri aumĩre na macinarĩ yake amere wega tũkwenda ũma na e intelligence nginya ground andũ rĩu ũrĩa matinda makĩiya na ũtongoria ũtahana nĩkĩo ũrona nginya thaa ici leadership twĩ nayo nginya ũhoro wa magavana ũyũ ũrĩa kuga atĩ nĩ marakinyangwo ti gũkinyangwo nĩ mĩtugo mĩũru mũgathe angĩaga gũkinyanga andũ acio bũrũri wagĩthira koguo kaba makinyĩte tondũ matirĩ na arĩa matarĩ na mĩtugo matirĩ na mĩtugo na siasa ndĩkae kũrehwo thĩinĩ wa ũruti wa wĩra wa his excellency mũndũ akauga atĩ mũndũ ũcio ũrarĩ na graft nĩ ũndũ wa siasa aca okorwo ũranyitirwo ũkĩiya weherera andũ matiritwo ũndũ ũmwe othe ĩĩ matiritwo no ningĩ thĩinĩ wa watho rĩ ndũngĩanjĩrĩria gũcoka na harĩa thutha Uge arĩa mate arĩa mekĩte kĩrĩa rĩ nĩ macoke rĩngĩ Watho nao. wambagĩrĩria harĩa Harĩa wanjĩrĩria na Harĩa no mũhaka- wathondekerwo. harĩa watho wathondekerwo kuma hau. Matagĩthiĩte na macira mao marĩ igoti-inĩ. Ndweterere. Angĩrĩ kũ make application onake Eterera, wĩra no mũhaka ũthiĩ na mbere. No, Watho ndiga atĩrĩrĩ, ndũracoka ndiga thutha. atĩrĩrĩ, Njogu, na ũnjite wega. Cira wa andũ acio ũcio acio amwe marathiĩ obici ĩ, ũrĩ o magoti-inĩ ti mũcire. Nĩguo kana tiguo? Ũguo ũngĩthiĩ wĩ DPP ũ make application ya atĩ based on charges iria mũndũ ũcio enacio ũheo tondũ watho nĩ wa- nĩ wa ti retrogressively tondũ cira ũcio ti mũthiru korwo nĩ mũcira mũthiru tũraiga tũracoka na thutha ĩ but already cira ũcio nĩ existing. Aca nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa watho wathondekagwo nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa yarĩ kuo. No mũhaka tũrore Ndũngĩcoka thutha kĩanjĩrĩria watho. kĩa watho. Rĩu nĩ ũndũ andũ aya mĩtugo ĩrĩa matũire mathũkĩtie the war against graft. Makaga atĩrĩrĩ me obici rĩ mathiaga magacenjia mabairo mothe na DPP e right. We wanyitwo na cira ũcio tondũ nĩ tũnogithĩtie mũno nginya tũtingĩhota gũgũkinyĩra na kũnyikinyĩra ma evidence ĩrĩa yagĩrĩire eherera. Ũcio nĩ wĩra ũrarutĩka wega na mũgathe agĩrĩire akinyĩrĩre hau. No nĩ ngwendaga gũthereria rĩrĩ. Mheshimiwa Ikonya ngwendaga gũsupport njuge atĩrĩrĩ Ndaigua ũrĩa mũndũ ũgũkira wothe wega, ũtwarĩtwo waigua nĩ igoti-inĩ rĩ, gũsupport. kana nĩ ndũĩ arĩa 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 meritwo ma step aside rĩ nĩ judgment yaheanirwo nĩ Justice Mumbi Ngugi na yarĩ specifically ya cira wa ungumania no kĩrĩa mabataire gũkorwo makĩongerera nĩ cira wothe angĩkorwo nĩ ũtwarĩtwo na cira wa ũragani na macio mangĩ mothe gũtuĩke onawe angĩkorwo nĩ nĩ unguma nĩ- nĩ- I mean, nĩ- wĩna muku- nĩ ũra- nĩ ũra- nĩ ũrekũĩrwo wĩna maũndũ macio rĩ marĩa matatwaranĩte na chapter 6 rĩ onawe ũbataire gũkorwo ũikara kĩ kando. I support you on that. No reke njũke ũhoro wa kĩama njuge Njogu tũgĩthondeka gatiba ĩno kana rĩrĩa gatiba yathondekirwo ona nĩ hekĩrirwo provision gatiba-inĩ gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ waingĩra kĩama gĩkĩ rĩ we ũrĩkoragwo ũrĩ wa kĩama kĩu kuma kĩambĩrĩria nginya mũico atĩ ũngĩoneka ũgĩcera ũngĩoneka wĩna thiritũ ũngĩoneka ũkĩaria mĩario ya kĩama kĩngĩ to nginya wandĩke marũa ma kũresign kuma kĩama kĩu kĩrĩa wĩ ũrĩ kũrĩa ciumagwo atĩ we nĩ wauma kĩama kĩrĩa gĩagũthurire kũu. Na mĩario ndĩronire ya mũrata wakwa ũgwĩtwo Mheshimiwa Mwangi wa Iria gavana wa Murang'a mwenyewe akĩrũgama mbere ya andũ akauga ndĩna kĩama ndĩramaka ndĩrathitũka ndĩroria atĩrĩrĩ kaĩ atathomete gatiba Kuma na nja ya gatiba kĩhiko. nĩ very Kuma clear nja ya kĩhiko. Kuma nja ya atĩ kĩhiko kũu. ũngĩiguĩka ũkĩendekithia ona ũrĩa ũguo wonire atĩ andũ a Jubilee magĩthiĩ gwĩkĩra campaign kĩama kĩa ODM kũringana na watho ũngĩbuatwo kũringana na watho ũrĩa ũrĩ we wathiĩ gwĩkĩra kĩama kĩu kĩrĩa mũtandĩkanĩire na mũkari na mũka deposit ndeto icio na registrar of political parties we woneka ũrathiĩ nĩ wathama kĩama gĩaku na kanini kega angĩtuĩka nĩ atunywo certificate niĩ ingĩtunywo certificate ya Jubilee niĩ ndirĩ mũmbunge rĩngĩ Ikonya ũyũ angĩtunywo certificate ya Jubilee ndangĩgakuhĩrĩria assembly angĩmĩorotaga na kara na nĩho tũrauga rĩu nĩgetha tũgĩe sanity o ũguo tũrona DCs, DPP na DCI magĩka na magakorwo makĩhũthĩra watho biũ ona registrar of political parties nake nĩ tũrenda onake akorwo akĩhũthĩra watho kũringana na watho ũrĩa ũrĩho tondũ mĩtugo ĩno tũrambĩrĩria kuona nginya mũndũ arĩ kĩama-inĩ ũrehetwo nĩ Jubilee ũkarũgama kĩng'ang'a-inĩ ũkauga atĩ niĩ 2022 ndĩna kĩama gĩakwa hau na hau ũbataire gũkorwo ũtarĩ na certificate ũbataire gũdimwo you are deemed atĩ nĩ wauma kĩama kĩu Wathama. na ũgate nginya gĩtĩ kĩu wĩna kĩ wĩna kĩo na nĩkĩo tũkwenda twĩre andũ mbere ya mũndũ ahingũrĩte kanua nĩ wega wambe wĩcirie maita merĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mokaga hakiri-inĩ Njogu ona harĩ maũndũ maingĩ mũno mokaga hakiri-inĩ kũrĩ andũ matoĩ gũcunga marutaga ciothe nĩ tũkũmera sift chunga kĩrĩa ũreka atĩa ũrauga but most importantly twabomire kĩama gĩtagwo Jubilee thutha wa kũnyitithania ciama 13 nginya gĩa Karembendire ĩtagwo tip tip othe makiuga atĩrĩrĩ tũrenda tũkorwo twĩna kĩama kĩmwe a force na tũgĩkena tondũ nao andũ metagwo kondi rĩ nao nĩ manyitanire magĩthondeka NASA tondũ ũguo nĩguo bũrũri twendaga at least bũrũri ũkorwo wĩna ciama igĩrĩ nĩgetha kũrwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo ideologies andũ aya metĩkĩtie ũũ na aya angĩ metĩkĩtie ũũ no unfortunately Njogu ũngĩũria andũ a Jubilee amwe Nĩ atĩa kĩama kĩa Jubilee gĩtĩkĩtie? Aingĩ me thĩinĩ matiraendia. Ũngĩũria mũndũ wa ODM kĩama kĩao gĩtĩkĩtie atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ marũgamagĩrĩra, matiũĩ nĩ atĩa. Ndĩrenda gũgũtwara, ndigũgũtwara kũraihu mũno, kũndũ gwĩtagwo South Africa. South Africa kĩama gĩtagwo ANC kĩna makĩria ma mĩaka hakuhĩ 100, 100 years, na nĩ kĩama kĩhetwo Na China. gĩtĩo atĩ ĩĩ, na kĩama kĩu kĩngiuga Njogu nĩwe president wa kĩama kĩu, we nĩwe ũgũtuĩka president. Kĩngĩũkĩra kĩone mĩgendere yaku, to nginya ũtwarwo igoti-inĩ, kĩngĩũkĩra kĩone mĩgendere yaku ndĩratwarana na ũrĩa kĩama kĩrenda, kana nĩ kĩrona ta ũragĩthũkĩria rĩtwa, kĩama gĩkwĩraga atĩrĩrĩ, Njogu, certificate rĩ, nĩ ithuĩ twakũnengerete, tũcokerie certificate. Na nĩ ũronire mũndũ wĩtagwo Thabo Mbeki agĩtio certificate, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩa, Zuma, agĩtio certificate. Ti gũtwarwo atwarirwo igoti-inĩ nĩgetha arutwo gĩtĩ-inĩ. Ũguo nĩguo ningĩ tũngĩenda korwo ciama citũ cia Kenya no kũhuane ũguo. Koguo niĩ nĩndaigua ndĩ na ngoro nditũ rĩrĩa ndĩrona mũndũ akĩrũgama akauga atĩ tume nyũmba ĩno ya ihiga twĩkĩrĩte nginya kapeti, tũtigane na ĩno, tũthiĩ kanyũmba ka mũgutu na gũkũ, atĩ tũthiĩ atĩ tuke atĩ nĩko kagui kaihĩta. Na nĩkĩo ndĩraugire example, tondũ mheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũna nĩ mũrata wakwa mũno, augire arĩ na kĩama gĩtagwo GNU, athiũrũrũkire Mount Kenya yothe, athiũrũrũka biũ biũ biũ, ecirĩtie kũrĩ kĩndũ akĩona rĩ, we mwenyewe nĩwe augaga anyitire kĩ igi. Tũcoke 1992, kĩama kĩa DP rĩ, ithuĩ tũrĩ Nyĩrĩ rĩ, ithuĩ twakũnjĩte ngundi ũguo Njogu, ithuothe na tawa twakũnjĩte ngundi ũguo na tawa, na twaugaga kĩama gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũratuĩka president in 1992 tiga mũgathe Mwai wa Kibaki. Na andũ a Murang'a nao rĩ, na Kiambu rĩ, na party imwe cia Kiambu rĩ, nao manyitĩte Fonda Siri makiuga mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Matiba rĩ, nĩwe president. Twekaga twara twĩrĩ ũũ ithuĩ. Twekaga mekaga twara tũrĩ ũguo, na ithuothe o mũndũ arĩ kwao, ithuĩ tũrĩ Nyĩrĩ rĩ, tondũ twathiũrũrũkaga oro Nyĩrĩ rĩ, ithuĩ tuoĩ andũ arĩa ũrarĩria othe rĩ, marakwĩra no Kibaki, no Kibaki, nao atha Murang'a rĩ, na Kiambu rĩ, nao marakwĩra no kĩ, no finally rĩ, tũgĩcindwo. Koguo rĩ, angĩkorwo tũtirathoma nĩ lessons icio atĩ andũ gũthondeka twama twao tũtirateithia rĩ, ndiũĩ tũgathoma rĩ. Kĩama kĩrĩa twĩ nakĩo na nĩ gitũ, the biggest shareholder wa Jubilee nĩ ithuĩ, na gũtirĩ hingo tũngĩtiga kĩama kĩa Jubilee. Acio maraigua nĩ magwenda gũthiĩ na mathondeke tũnyamũ twao twa ihĩta rĩ, kanini kega na the bigger team, ithuĩ tũtirauma Jubilee na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ithuĩ twĩ Jubilee tondũ Jubilee nĩ itũ, na nĩyo tũramenya atĩrĩrĩ, nginya 2022 no ĩgakorwo ĩrĩ thirikari-inĩ. Ona values ingĩenda ingĩenda Na ndagĩka igĩrĩ, igĩrĩ, gũkorete igĩrĩ, igĩrĩ tũrĩkie. Bwana Stanley haha, ciama iria ci hinya mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno, ũndũ ũmwe ũĩkaine wacio nĩ atĩ mũndũ anaingĩra kĩhĩtahĩtano gĩa kĩama kĩu acindwo, etĩkagĩra na agacoka kĩama-inĩ thĩiniĩ kũgĩkĩra ũrugarĩ na kũgĩkĩra hinya. That's true. Bũrũri-inĩ twagĩire thĩna o ta ũguo igua Stanley akiuga atĩrĩ, atĩ nĩoneire nganga mbuta kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu. Na ũcio nĩguo andũ arĩa makoretwo magĩthũkia kĩama. Ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa makoretwo makĩgia Jubilee, nĩ andũ mathire nomination makĩhotwo, na matirĩ metĩkĩra nginya ũmũthĩ nĩmahotirwo. Na ĩ mũndũ agakorwo etĩkĩtie na ngoro yake yothe atĩrĩ, atĩ gĩtĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩ gĩake. Nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩrĩ, Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire ihinda rĩu gĩtĩ, ihinda rĩu rĩakinya. Rĩu koguo we wahotwo ũgetĩkĩra, ũgathiaga gĩthurano-inĩ wĩna ngoro ya rĩrĩ, ya atĩ no hote kana no hotwo. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ndĩraragia njikarĩte gĩtĩ-inĩ o gĩkĩ haha hwaĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, problem ĩmwe tũrenda BBI ĩkiue kana twethe twĩ ta bũrũri nĩ atĩrĩrĩ, twaiga ũhoro wa mbara ya gĩthurano thutha wa mĩaka 5 nĩkĩo tũrathondeka BBI. One of the biggest challenge tũtarĩ tũra address nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ahotwo ĩ, nĩ arĩtĩkagĩra. Agatuĩka Tondũ bũrũri mũtongoria na wa kĩama opposition. nĩ kĩrĩ constitution. Bũrũri na kĩama nĩ kĩrĩ constitution. Wĩtĩkĩra gũtĩĩa twathwo nĩ watho na katiba ya kĩama. Nĩgetha we wahotwo, njĩra ĩrĩa njega ya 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 ona ona nĩwona ta rĩu ũndũ andũ arĩa twanona magĩthiĩ itĩ-inĩ thutha wa kahinda nĩ andũ arĩa metĩkĩrire kũhotwo, makĩnyita mbaru mũndũ ũyũ wahota na makĩmũmĩrĩria na magĩkorwo nĩ supporter ao, ona nĩo monekaga me matua nginya gũkĩra ũrĩkũ. Na hingo ĩyo ĩngĩ most likely rĩekaga atĩa? Na nĩkĩo wonaga maita maingĩ ũngĩrora itĩ nyingĩ mũndũ nĩonaga nĩ ũthiaga ũkona ta rĩu kanini kega hingo ĩrĩa ageciria gũthiĩ gĩtĩ ta kĩa gavana wa Nyĩrĩ. Njina ihenya. For example, ndaheana No, kũrĩ example ingĩ itarĩ njega. Nĩ example. Ciahota gũkwanja, ciahota Nĩ gũkwanja example. mbĩtĩka. Ĩĩ, niĩ ndĩ o kĩeni. Ĩĩ. Na hatirĩ guoko kũngĩ kũnjĩkĩ, hatirĩ na guoko. Ũgakora rĩrĩ, hihi mũndũ ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ mũno ta PA waku ĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo agũcabu wega na gũkorwo e gatagatĩ-inĩ ka andũ ĩ, ũkona rĩngĩ nĩ oya gĩtĩ ta kĩrĩkũ, gĩtĩ ta kĩu. Rĩu koguo nĩ wega mũndũ agetĩkagĩra na tũkamenyaga tũhoe o ta ũguo Stanley tũraiga haha, tũgĩe na structures nũmu na tũrehe andũ credible enough atĩ twathiĩ gĩthurano-inĩ nĩ ũrĩmenyaga gũtirabatara gũkorwo atĩ tũyaine na chairman wa kĩama kana kura nĩcio igũtarwo harĩa, na mũndũ ũrĩa ũkorwo na nyingĩ nĩwe ũgwĩka atĩa, ũkuona gĩtĩ. Ũguo nĩguo tũngĩhoya. Ndagĩka igĩrĩ, kiugo gĩaku gĩa kuga ũhoro. Ah, nĩ wega nĩ ũndũ wa nditimũrano ĩno na nĩ kĩagĩrĩte ũhoro wa ciama nĩ possible tondũ mũndũ nĩ eyũĩ na niĩ no nyende mũgathe mwenyewe akorwo nĩ wa mbere kũ make sure kĩama kĩa Jubilee andũ othe toguo marakiuga haha andũ othe makorwo me kũu ũrĩa ũkenda kũrũgama okorwo nĩ ikonya akauga nĩ ndĩrenda kũrũgama nduĩke chairman national chairman arũgame arĩa othe marenda kũrũgama marũgame mahotwo ũrĩa ũgacinda rĩ ũcio nĩwe no gũtigakorwo thĩinĩ wa meciria marĩa thĩinĩ bũrũri ũyũ twagĩrĩire gũcenjia ciama ciatuĩkire cia andũ atĩ ũgatuĩka kĩama kĩa Jubilee kĩa mũgathe na mũnini wake rĩu mbara nĩkuo kĩihũrĩte kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo NASA no nĩ marĩa atatũ nĩ mahĩtanirie tondũ hena ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ nyũmba yake akũnyita guoko nĩ golden hand atĩ we nĩwe watuĩka nĩ kwagĩrĩire atongoria acio makinye handũ rĩu mauge structures cithiĩ na mbere na me mbere Uhuru angĩrũgama his excellency ta chairman wa ta the Party leader. the party leader na ikonya auge nake nĩarenda party leader athiĩ au ahotwo wega ĩyo nĩyo democracy tũngĩenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩu rĩ ciama nĩ cigũtiga gũtuĩka nyũmba ya mũndũ na nĩkĩo ũrona aya angĩ makĩhingũra twama twao nĩgetha mũndũ agakorwo nĩye mwene ciama citige gũtuĩka kiosk citige gũtuĩka nyũmba cia andũ na his excellency thaa ici Jubilee Party nĩyo party ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno ĩkuhĩrĩirie thĩinĩ wa Africa ĩno ya mũhuro na mwena ũyũ atĩ no gũkorwo kwĩna kĩama na mũnene auge niĩ nĩ ngarũgama party leader ũrĩa wothe ũrenda kũrũgama rĩ na nĩ gũkorwo na commission ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ yama ũrĩa ũkenda kũrũgama na athurwo rĩ na nĩ ũkuona bũrũri ũyũ nĩ ũkũgarũrũka gũthiĩ na mbere na democracy hau nĩho ĩkwanjĩrĩria gũciara tondũ thaa ici andũ makinyaga handũ nginya makahenia mũnene tondũ nĩye mwene o mũndũ arenda na kwĩ ungumania mũingĩ mũno nginya ndakwĩra nginya kũu thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ tondũ mũndũ nĩ arenda aingĩra na kĩama na oiga investment haha ta ũrĩa mheshimiwa Gĩkonya auga atĩ provided kĩama ta kĩu ũguo ũngĩhota ũkorwo wĩna certificate ĩyo we wĩra waku you as good as the mheshimiwa Nĩwahĩtũka. nĩwahĩtũka ũtiagĩrĩire ũguo no nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno andũ a Nyĩrĩ aya a kanini kega na gũkũ Nyĩrĩ mĩaka ĩigana ũna onokorwo nĩ mwahĩtagia hĩndĩ ya DP ĩyo ngundi icio maikagia igũrũ rĩera-inĩ citiorire no kĩrĩa kĩingĩra Makuĩte tawa. Mũkuĩte tawa tawa ũcio nĩ wakanire ũkĩrora mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũkwenda tũrore wega mũno ũhoro ũcio tondũ tarora hĩndĩ ĩyo ũrauga ona kĩũnjũri arĩ na kĩama kĩa GNU nĩ mathurire gavana wa GNU wa GNU ũgakora nĩ maroraga rĩu ona tiga ciama tũrarora mũndũ democracy ĩyo rĩ kĩndũ gĩgĩ gĩtwo Jubilee mena opportunity matherie mahote gũtwara Kenya in the next level of democracy na ũtongoria nĩ ũkwagĩra na tũthurage andũ arĩa magĩrĩire nĩgetha ũrĩa wacindwo rĩ agetĩkĩra ũrĩa wacinda rĩ tũgagũ support amwe Njogu rĩrĩa ndege ĩrombũka na nĩ ndĩrakena tondũ mheshimiwa mũndũ werĩgĩte gũkuo nĩ ndege thutha nĩ Karanja ndĩramuonire athiĩte Dubai kũrĩa indo ciake ndĩramuonire na no arauga atĩ nĩ Nĩ Ngai, kũũru nĩ Ngai. na arĩ ararĩ na indo cia gũthiĩ kũrĩa Dubai No, no ĩyo tiyo ararĩ point gĩthigĩki. ĩyo tiyo Niĩ point ndĩ Mũkenya na Ĩyo- njivunia. good na unajivunia Na nĩkĩo ũrauga Ararĩ- ndĩtete ararĩ bũrũri. Dubai point ĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ndege ĩrombũka rĩ ndege ĩkĩũmbũka ũguo rĩ nĩ ĩkoragwo na mathĩngĩthĩ maingĩ mũno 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 ona rĩmwe andũ nĩ mamakaga na ndanakorwo ndege-inĩ nĩ gũkinyaga handũ gwakorwo na turbulence nyingĩ mũno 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 na andũ nĩ meragwo mwĩohe mũcibi ndege rĩrĩa ĩrombũka wĩohe mũcibi tondũ nĩ gũgũkorwo kwĩna mathĩngĩthĩ maingĩ mũno kũrĩa rĩera-inĩ no pilot akinya kahinda itĩna rĩrĩ ho rĩ ona nĩ harĩ karũri gokaga harĩa gakerwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ no ũrute kĩ mũcibi tondũ maũndũ nĩ nĩ mega ngauga atĩ na ndĩraheana ngerekano ĩyo atĩ rĩu bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ hĩndĩ ũrombũka na ti kuga atĩ nĩ kũgũragwo nĩ kũmbũka ũreka atĩa ũrombũka na tũgũkorwo twĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩna ma nĩ gũkinya handũ nginya onake pilot witũ atwĩre atĩrĩrĩ rĩu tigai kwĩyoha mũcibi ĩ regeriai mĩcibi ona no mũthiĩ kahinda na mũndũ athiĩ kũrĩa kũngĩ ona no mũreherwo irio cia kũrĩa tondũ ona rĩrĩa ndege ĩrombũka rĩ andũ matirĩaga ona gũtirĩ mũndũ ona nginya arĩa metagwo attendant arĩa metagwo hostess na mati onao matithiaga maikarĩte onao thĩ. makoragwo mekĩte atĩa maikarĩte thĩ kahinda gaka nĩ tũikarĩte thĩ ithuothe tondũ ndege nĩ kũmbũka ĩreka atĩa ĩrombũka yakinya kĩndũ gĩtagwo cruising level rĩ harĩa rĩu ithuothe tũkoragwo tũiganĩire rĩ na nĩho twerekeire rĩ maũndũ nĩ magũkorwo magĩrĩte Njogu nĩ mahĩtia mũno gũkorwo tũkĩhunjia atĩ maũndũ ti mega bũrũri wa Kenya ũkĩrora tondũ ithuĩ nĩ tũthiaga mabũrũri marĩa mangĩ tũriganĩtie namo maũndũ nĩ maritũ bũrũri wa Uganda gũkĩra gũkũ Kenya Maica nĩ maritũ bũrũri wa Tanzania gũkĩra gũkũ Kenya, no ndirakiuga maũndũ makĩritũhe gũkũ Kenya. Tũrauga atĩrĩrĩ, onokorwo maũndũ nĩ maritũ kahinda-inĩ gaka rĩ, kũrĩ maũndũ marathondekwo na maũndũ nĩ magũkorwo magĩrĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ndĩna ma mwaka ũyũ wa 2020, ithe Karanja ndugire nĩ nĩ double double, ndĩna ma mwaka ũyũ ũgĩthira tũgũkorwo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrĩririkanaga tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩ Misiri na rĩu tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Canaan. Thank you. Ndege kĩombũka ĩ. Mathaa Hena ĩngĩ kagwo rũciũ na matingĩnjĩtĩkĩria mĩguna. Ndege Ndege ĩyo yambuka. No hĩndĩ Mheshimiwa Ikonya, ĩkagwo thank you rũciũ na mũno mĩguna. mũno. Mĩguna Dr. Stanley, asante sana Thank you mũno. Mheshimiwa Kanini, Thank you, thank you mũno, asanteni sana. Nĩ njũĩ tũngĩtua kwaria no twarie ihinda iraihu mũno, no mathaa ma kana ihinda rĩa mohoro nĩ rĩakinya, na koguo kĩrĩa ngwĩka no gũgũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ndereti ĩyo twakorwo tũgĩtereta twĩ hamwe. Ngai witũ akũrathime, ngũgũtigwo mĩtambo-inĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrorera mohoro o ta ũrĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, na kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete. Mi naitwa Cheneton kutoka Sotik, Bomet County. Tumefurahi sana. Mzee wangu alicheza na 50 bob akawin 100,000. In fact, I was the first one even to read the message. Hatukuamini, lakini tulipopigiwa simu tukajua ni ukweli. I know my children will